Kuona atĩ mwathani wakwa nĩ ekũnduta wĩra-inĩ wa kũrora indo? Ndirĩ na hinya wa kũrĩma, o na ingĩhoya mbia kũrĩ andũ ndaconoka. Ĩndĩ nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka, nĩ getha rĩrĩa ngarutwo wĩra-inĩ wa kũrora indo, andũ makanyamũkĩra njikarage kwao. Agĩgĩta andũ arĩa maarĩ na thiirĩ wa mwathani wake moke o mũndũ o mũndũ. Akĩũria ũrĩa wa mbere atĩrĩ, 'Wee-rĩ, wĩ na thiirĩ ũigana atĩa wa mwathani wakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, 'Nĩ wa marebe 200 ma maguta. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marũa maku ma thiirĩ, ũikare thĩ narua, wandĩke atĩ nĩ 100. Agĩcoka akĩũria mũndũ ũngĩ atĩrĩ, 'Nawe-rĩ, thiirĩ waku ũigana atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, 'Nĩ wa makũnia 100 ma ngano. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marũa maku ma thiirĩ, wandĩke atĩ nĩ makũnia 80. Nake mwathani wake akĩgaatha mũrori indo ũcio mũũru nĩ ũndũ wa ũguo eekire na ũũgĩ. Nĩ gũkorũo andũ arĩa a mahinda maya me na ũũgĩ o rũciaro-inĩ rwao gũkĩra andũ arĩa a ũtheri. Na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, Tumagai ndũgũ na andũ na ũtongo ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu, nĩ getha wathira-rĩ, makamwamũkĩra mũikarage ciikaro-inĩ iria igatũũra tene na tene. Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokoka na iria nyingĩ o nacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩhokeka o na iria nyingĩ nacio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũngĩkorũo mũtehokekete na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu, nũ ũngĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma? Ningĩ mũngĩkorũo mũtehokekete na indo cia mũndũ ũngĩ, nũ ũngĩmũne iria cianyu inyuĩ ene? Gũtirĩ ndungata ĩngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no nginya ĩthũũre ũmwe yende ũrĩa ũngĩ, kana ĩiguithanie na ũmwe ĩnyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai o na ũtonga. Injiri theru ya Mwathani. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Kristo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũbundithia igũrũ rĩgiĩ wĩhokeku, wĩhokeku wa indo iria nyinyi. Indo iria nyinyi nĩ irĩkũ? Nĩ indo cia gũkũ thĩ. Ĩ nacio indo iria nene nĩ irĩkũ? Nĩ iria ikoniĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ iria ikoniĩ ũtũũro ũrĩa ũtagathira. Yesu atũhe ngerekano ya mwanya mũno ya mũrori indo warĩ mũũru, ũrĩa wahũthĩrĩte ũũru akananga indo cia mwathani wayo. Agetwo akerwo no nginya acokie ciũria, tondũ na ithuĩ ithuothe no nginya tũcokie ciũria igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre ũyũ witũ. Atĩ ndungata ĩyo yarĩ njũru nĩ twaigua ĩgĩkumio, no ndĩrakumio nĩ ũndũ wa ũici, ndĩrakumio nĩ ũndũ wa maheni, ĩrakumio nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, na nĩmo tũrendwo tũthome mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ĩrakumio nĩ ũndũ wa ũũgĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũndũ wa mĩtũkĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Mũkristiano nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo arĩ na ũũgĩ wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ, wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra. Ena ũũgĩ wa gũtaũkĩrũo ũrĩa agĩrĩirũo gũikarania na Ngai, ũrĩa agĩrĩirũo gũikarania na indo cia gũkũ thĩ, ũrĩa agĩrĩirũo gũikarania na mũndũ ũcio ũngĩ. Ningĩ akorũo na mĩtũkĩ. Tũtigatuĩke andũ a gũtĩrĩria, mbarĩ ya Ngeka. Gwakorwo nĩ hĩndĩ ya kũgarũrũka nĩ rĩu. Ũguo nĩguo ndungata ĩyo yekire, ĩkĩhũthĩra ũũgĩ na mĩtũkĩ mũno, ĩkĩhota kũhingia ũrĩa yahingirie kahinda-inĩ kau, na nĩkĩo ĩrakumio na tũkamĩnengerwo ĩrĩ kĩgerekanio gitũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gũtarĩria makĩria ũrĩa twagĩrĩirwo kũhũthĩra indo cia gũkũ thĩ, nĩ twaigua mũrathi Amos akĩnegena na akauga atĩ acio matunyĩte andũ indo ciao, acio marendia nginya athĩni makamendia nyamũga igĩrĩ, acio maratunyana nginya na njĩra ya ratiri, Ngai ndariganĩirwo. Acio marahinyĩrĩria arĩa ahũthũ, acio matarĩ na kĩene, Ngai ndariganĩirwo na nĩ arona. Na nĩkĩo mũthure Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo atũririkania kũhoera arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria, nĩguo matongorie kũringana na ngoro ya Ngai, nĩguo marĩithie tũgondu twa Mwathani kũringana na wendi wa Ngai we mwene. Rekei ona ithuĩ twĩyũrie kana no twĩtwo ndungata njĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩhokeku thĩinĩ wa maũndũ macio nginya mahithe macio manini mũno. Tũrahũthĩra atĩa ona mbeca cia makanitha maitũ? Andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao mũikaranagia atĩa nao? Nĩkĩo tũkwenda ona ithuĩ gũthaitha Ngai atũhe ũũgĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo tũrenda gũthaitha Ngai atũhe wega wake nĩguo tũcagũre na mĩtũkĩ mũno gũcagũra ũrĩa tũgũikarania nake na ũrĩa tũgũtuma ndũgũ na indo cia gũkũ thĩ icio nini mũno nĩguo twĩhokerwo icio nene cia matu-inĩ. Rekei tũikie maitho maitũ harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Rĩmwe nĩ tũiguaga kwĩ mbeca ciora, rĩmwe nĩ cia mathibitarĩ, rĩmwe nĩ cia ikundi, rĩmwe nĩ cia maobici mana. Nĩ tũraigua kaingĩ andũ ethĩ makiuga amwe arĩa matarĩ wĩra atĩ nĩguo mandĩkwo no nginya mahakane. Nĩ tũrona ona maobici maitũ maingĩ makĩremwo nĩ ũtungata, tũgakorwo tũrĩ ndungata itarĩ njĩhokeku. Na Kristo mũthenya wa ũmũthĩ ndarakũria wĩna mbeca cigana, ndarakũria wĩna kĩ, no arakũria wĩ ndungata njĩhokeku. We ũtwaraga boda boda wĩ mwĩhokeku, we ũkoragwo cukuru nĩwe bazaar wĩ mwĩhokeku, cukuru icio cina kũu mahuti-inĩ. We ũkoragwo ũrĩ mũigi kĩgĩna wa gĩkundi gĩaku wa kanitha ũrĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe atĩ nĩguo nginya andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara arĩa tũcemanagia nao mũthenya o mũthenya onao matuĩke andũ ehokeku. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Mũkristo mwende, tuĩka ndungata njĩhokeku na indo iria nini ona nĩguo twĩhokerwo iria inene, indo iria nene cia matu-inĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Mũgambo wa Kristo. Ona Jumabiri ĩno ĩngĩ ĩgũka, nĩ tũcemanie nawe o thĩinĩ wa mathaa maya. Royal Media, Inooro FM, nĩ twamũcokeria ngatho mũno. Onawe Mũgĩkũnjo, nĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ hamwe na Parish Choir ya gũkũ Ndũndũri. Andũ arĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa mathomo mũthenya wa ũmũthĩ, Samuel Mũngai, Phyllis Wambui na Gladys Derito, nĩ twamũcokeria ngatho. Ndĩramũtiga na ngeithi iria cia mũthure Francis wa Assisi, Pace e bene, atĩ kĩrathimo gĩa thayũ na wega wa Ngai kĩmũikũrũkĩre na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. ciũmbe ciake. Inyuĩ mĩtĩ yothe ta kĩgocei Jehova. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Tondũ gĩthaka ciothe ta gocai Jehova. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Warũma kanini nginya ũkarĩa kanene. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Athuri na atumia gocai Ngai wanyu. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Anake na airĩtu gocai Ngai wanyu. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Ciana ciothe cia thĩ ĩno gocai Ithe wanyu. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Ta kĩmũgocagei mũtagũtigithĩria. Goocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aheya, aheya, nĩ mwathani wanyonire ndĩmeiaine ya kĩringo ndĩ na cia mwanya. Aheya, aheya, nĩ mwathani wanyonire ndĩmeiaine ya kĩringo ndĩ na cia mwanya. Aheya, aheya, akĩnjoya akĩnduta mũtondo-inĩ wa meya kũrĩa ndatũire. Aheya, aheya, akĩnjoya akĩnduta mũtondo-inĩ wa meya kũrĩa ndatũire. Akĩnjoya akĩnduta mũtondo-inĩ wa meya kũrĩa ndatũire. Ngai wakwa hui, Ngai wakwa haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Ngai wakwa hui, Ngai wakwa haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Nĩ mũtana hui, nĩ mũtana haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Nĩ mũtugi hui, nĩ mũtugi haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Nĩ mũtana hui, nĩ mũtana haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Nĩ mũtugi hui, Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Aheya, aheya, mwathani ũyũ nĩwe werutire agĩkua nĩgetha tũkona muoyo. Aheya, aheya, mwathani ũyũ nĩwe werutire agĩkua nĩguo tũkagaya muoyo. Aheya, aheya, agĩthĩnio akĩũragwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tuoherwo mehia. Aheya, aheya, agĩthĩnio akĩũragwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tuoherwo mehia. Agĩthĩnio akĩũragwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tuoherwo mehia. Agĩthĩnio akĩũragwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tuoherwo mehia. Ngai wakwa hui, Ngai wakwa haya, he Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Ngai wakwa wakwa hui Ngai wakwa haya Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia nĩ mumandu hui nĩ mumandu haya Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia ndahotagwo hui ndahotagwo haya Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia nĩ mumandu hui nĩ mumandu haya Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia ndahotagwo hui Ngai wakwa nĩ mwathani ũtacenjagia. Aya mũndũ witũ nĩ atĩa mwathani atekĩte abataire gũkorwo ekĩte aya mũndũ witũ nĩ atĩa mwathani atekĩte. Thank you, thank you, thank you. Etagwo MC Ndagwatha nĩ mũtigairĩ MC Ndagwatha na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mwathani mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nyambe ngũrie kĩũria, hihi nĩ ũcio wĩhokeire andũ arĩa wendete, nĩ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũgũtwarĩra ciana ciaku thukuru, nĩ ũcio wĩhokeire gũgũkuĩra indo ciaku cia bata, nĩ ũcio wĩhokeire gũgũtwara wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege na gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Kũririkania rĩu tũkũreheire WeGo, ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya kũinaina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Kĩ download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Agakũririkania nĩ wega rĩu weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thaa inya cia ũtukũ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda tũthomerwo mohoro na njĩra ĩtheranĩte nĩ Sam Njuguna na thutha ũcio rĩ tũingĩre tabarĩra-inĩ wendete mũno ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Nĩ thaa inya cia ũtukũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ya Rufa kwambĩrĩria kũgomera marĩhi kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHA ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro gũthingata thirikari ĩhĩke gũkinyanĩria kĩhoto kĩa arĩa magurarĩire mĩrũrũngano-inĩ. Na nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ icera rĩa ikundi cia akenya matiganĩte mahinda kwa mahinda thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. And Lilian Odira has sent the Kenyans in the crowd into raptures. They have won it. The estimated cost of supplying these grade 10 books is upwards of 5 billion Kenya shillings. We as publishers remain quite optimistic that the government will expedite the settlement of our outstanding payments, for the previous supplies that we have done. Thĩna wa maĩ ta kũrĩa rĩu maĩ mau mahotaga gũkinya marĩa marutĩtwo kũu forest kana gũkũ njĩra-inĩ, andũ acio nĩ manyuaga maĩ mau matheru maumĩte forest nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ithima cia maĩ kũu thĩinĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ harĩa hatarĩ na watho ya igoti nĩ ihonge icio cia thirikari cikorwo cikiuna watho arĩa mataraiguana na thirikari. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ gũtindia thayũ na rĩu njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ya Rufa nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria rũrũ rũrakĩa mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro yao matigakorwo magĩtĩkĩria kwamũkĩra marĩhi kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHA. Ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro hwaĩ-inĩ ũyũ, ngwatanĩro ĩno ya Rufa yugĩte a Kenya magacũngĩrĩrio kũhũthĩra marĩhi ma motungata kana magacũngĩrĩrio gũcoka mĩhuko-inĩ yao na nĩguo makorwo makĩmatha motungata thĩinĩ wa thibitarĩ icio. Ngwatanĩro ĩno ĩtarĩirie Ĩratacũkia ikinya rĩrĩ na nĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩtahingĩtie mateta mao megiĩ kũrĩhwo thirĩ ũrĩa mararandũra mũtaratara wa SHA oro hamwe na mathirĩ marĩa mararandũra mũtaratara mũkũrũ wa NHIF. Brian Rishenga nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya Rufa. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. We already have cumulative debt 76 billion. By the end of year, that amount of debt could be almost 90 billion. We can't keep going. Where will the money come from? Even SHA itself, by the end of October, maximum they will collect 75 billion. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ tũhũgũkĩre rũhonge rwa gĩthomo nayo ngwatanĩro ya acabithia a mabuku mararandũra thirikari makĩria ma ciringi birioni 8 mbeca iria maugĩte mangĩaga gũthukĩrwo ciaga gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa mĩhang'o ya ũnyagia wa mabuku ma ngirĩndi ya 10 mwaka ũkĩte. Oho acabithia acio nĩ matarĩirie makoretwo magĩtara hathara ya ciringi mirioni 250 o mwaka nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩcabithia mabuku mao na njĩra cia Google. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na ũhoro makĩria. Hĩndĩ ĩyo agĩikarwo na andĩki a mohoro kĩama kĩa acabithia a mabuku bũrũri-inĩ KPA kiugĩte thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 3 wa mabuku marĩa macabithirie ma grade ya 1 nginyagia grade ya 5 mwaka-inĩ mũhetũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa KPA Kĩarie Kamau augĩte wona thirĩ ũcio waga kũrĩhwo kwaya kũgĩa na thĩna wa mabuku bũrũri-inĩ kuona marabatara ciringi birioni 5 nĩguo gũcabithia mabuku ma grade ya 10. The estimated cost of supplying these grade 10 books is upwards of 5 billion Kenya shillings. We as publishers remain quite optimistic that the government will expedite the settlement of our outstanding payments, for the previous supplies that we have done. Oho Kamau nĩaugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũharĩria mabuku ma grade ya 10 warĩ thutha wa rũhonge rwa gũthũrima mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ KICD gũthũrima werũ mathomo ma senior school kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Grade 10, as I mentioned, ona kũharĩria mabuku ma grade learning areas. They are the learning areas for course books, and they are segmented based on the pathways. There are even books that target what is called TVET, the technical subjects, woodwork, metalwork, electrical, as opposed to what we are always talking about, English, Kiswahili, and so on and so forth. Oho acabithia acio nĩ maugĩte nĩ marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũtigĩrĩra mabuku ma grade ya 10 nĩ marĩkĩrĩra kũharĩrio mbere ya mwaka ũkĩte. We are now in the tail end of that exercise so that we can get the final approval certificate to print the books and distribute them to schools. Kando na macio acabithia a mabuku nĩ matetete nĩ ũndũ wa ũcabithia wa mabuku matakinyanĩirie ikĩro makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramatwarĩrĩria hathara ya ciringi mirioni 250 o mwaka. By taxing books, we inadvertently tax education. To date, we are still grappling with piracy, particularly of digital products, which are frequently sold at throwaway prices through social media platforms. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Jeremia Kioni oro ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ manyũrũrĩtie mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kuga nĩ kũrĩha mbeũ njĩthĩ na arĩa makuire oro ũndũ ũmwe na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte mbere ya thirikari ĩkinyanĩirie marĩhi macio no nginyagia kĩhoto kĩa andũ 295 na arĩa mekũagĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo makorwo kana kĩhoto kĩu gĩkorwo gĩkĩonekana. Mwandĩki witũ Jathan Kamau harĩ na ũhoro makĩria. Magĩtongorio nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ marutĩire thirikari mũkana makiuga kũhotekana mĩĩrĩ ya andũ 295 ĩrĩa thirikari ĩrenda gũthika kaburi ka hamwe nĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Watu 295 hawajulikani jina, it's just a number of a dead person city moja, na wanaenda kusikwa, hawajulikani watokako. Augĩte mĩĩrĩ ĩrĩa ĩratanywo gũthikwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ene bamĩrĩ matiũĩkaine. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Matiang'i. Kioni. Hawa ambao wanataka kushika watoto wetu 290 kutudanganya eti kuna numbers watu ambao hawawezi kujulikana ni akina nani. Unajua, people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Broad based government. We've been invited to it and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are not averse to sitting together and to make this country better, but we refuse to join. Nĩmokĩire mũbango wa thirikari ya Ruto kũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na angĩ makĩonja. Atongoria aya oro hamwe na mũmbunge wa Embakasi ya mũhuro Julius Mawathe morotete thirikari-inĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩremetwo gũkĩria ikĩro cia ũtonga wa bũrũri na nĩkĩo mũingĩ ũrakarĩte. Nilisikia serikali ikisema ya kwamba sasa sufuria iko na chakula. I want to tell them the sufuria is still empty. Malawi uchaguzi imefanywa na wale ule aliyekuwako amepelekwa nyumbani na sufuria kuwa empty. Hata hapa itakuwa vile. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩekĩrire nganja mĩrĩ ĩyo akiuga kũhotekana nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo kuma mwaka mũhĩtũku. Watoto wetu wameuawa wengi and then we say tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo. We are riding on the blood of our children. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nao ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩmanyũrũrĩtie ikinya rĩa ũteti mũingĩ ũrĩa maugĩte ũkoretwo wakĩrĩirio nĩ ang'etheri ao. Na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte ihinda rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩhotorete gũthiĩ na mbere na kũhingĩria Akenya ciĩranĩro iria ciothe mamerĩire mbere ya ithurano cia mwaka mũthiru. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere na kũmĩnyita mbaru nĩgetha ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩonekana matũra-inĩ mao. Ũũ nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Wĩra witũ nĩguo ũkamba gũtwarĩrĩria mbere ya tũthiĩte ground, na ndĩrakwĩra acio marenda gũtũtwara maũndũ ma siasa thaa ici makambĩrĩria maũndũ mao no siasa. Tũtikũgwa mũtego-inĩ wa kũingĩra siasa-inĩ kahinda gaka. Tũngĩambĩrĩria siasa thaa ici nĩ kuga nĩtwatigania maũndũ ma development na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha maũndũ-inĩ maitũ. Gĩtarĩ nĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ barabara nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũthondekwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, gũkũ akiuga nĩ igũkorwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene. Koretwo mena mathĩna ma kumĩria indo ciao, rĩngĩ mũndũ akama iria rĩake akĩthiĩ gũtwara kũrĩa rĩragũrwo, akorwo mena mathĩna ma kumĩria, ũkonaga andũ nĩmaragonderera gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa mabarabara. Ici nĩ imwe cia barabara irathiĩ na mbere na gũthondekwo gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na gũciĩtũgĩria. Ihinda rĩrĩ twĩ mwena wa Kĩmandĩ kũrĩa tũrathondeka barabara kwa upgrade ĩtuĩke ya maram, kũmĩkĩra maram nĩgetha yũke wega. Twĩna barabara makĩria inya irathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga Central. Ĩmwe nĩ ĩno ya Kĩmandĩ, kwĩna ĩngĩ ya Kagumo CCM Mũkonyo gũthiĩ nginya Mũkonyo na Kĩamaina, kwĩna ya Mũgwandĩ kĩa Njogu na kwĩna ĩngĩ ya Gĩtwe Ngomongo kĩa Rũra irathiĩ na mbere. Rĩu iria ndĩratwaraga barabara ndĩtekũhota kũthiĩ na nĩ mũrona tũmĩaka. Tũrakoragwo nĩ ihinda rĩritũ tondũ tũkiumĩria ta marigũ tani tondũ ndĩ mũtwari wa bikibiki niĩ bakwa nĩ ndĩrang'ang'anaga mũno tondũ barabara ĩno ĩrarĩ njekete mũno. Nĩ ũndũ wa aba nĩ twagĩa rĩu bata wa njine kabĩa tũna maendeleo marathiĩ aba mbere no no ũtonga ũkire gwitũ. Arĩa twendagia marigũ kutuci tũrabocaga twagũra irigũ na gũkũ igũrũ tũgĩikũrũkio kĩanda nĩgetha rĩbote kuoeka nĩ tukutuku. Ciana citũ ikĩthiĩ cukuru nakuo tũrakoragwo na thĩna tondu ngari nĩ iraregaga kũingĩra, wona kura nĩ iraregaga kũingĩra gũtũgĩrĩra ciana citũ. Acio kinya andũ a barĩa bararetete siasa barĩa mĩringa ĩrĩ magĩra ũkirĩrĩria mũnini, kwĩna mbeca cia emergency tũracaria getha tũke tũvote gũkorwo tũkĩthinga marima macio. Riboti Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani atakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. Is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Andũ makoretwo magĩtwo State House, marakuo gũkũ na mabati ma macukuru magĩitagwo kũu State House, mũndũ agacoka na 10,000 10,000 10,000 10,000, na no wega. Mbeca icio mũrerwo mũthiĩ mũkaheo kũrĩa Nairobi rĩ, na nĩ kũinua jamii rĩ, njoke inue jamii ta ĩno ĩ haha, marutaga mawĩra matirĩ na hinya. Ng'ombe ĩno nĩ yanyu, ĩkamagũrĩra njoku, mũtinie maũndũ mo mũthiĩ mũkarĩe indo cianyu. Wewe two thiĩ ona ningĩ two mũthĩ ũyũ ndakinya ngatairwo ĩyo na ndekĩra gĩothe gĩ kũu. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ icera rĩa cia mahinda kana icera rĩa mahinda kwa mahinda kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũrũngana magĩtetia wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza onao rĩu nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoretwo manyitĩtwo ũgeni thingira-inĩ wa iregi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩerĩga kũhingũrĩra mĩrango mbeũ njĩthĩ a gũkũ Nairobi makĩingĩra thingira-inĩ ũcio mũbango-inĩ wa kũmahũra njeki, ĩndĩ nĩ ũndũ ũrataũrwo nĩ aingĩ harĩ itanya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũmatia thiritũ yayo na mbeũ njĩthĩ oro hamwe na Akenya muoroto-inĩ wa kwĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. No ĩ hihi maya nĩ megũkinyanĩra? Wainaina wa Kamũkwa nĩwe mwandĩki witũ gũkũ Nairobi na arĩ na ũhoro makĩria. Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Matukũ manini thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto atuire matua ma kũhingũrĩra mbeũ njĩthĩ ya mĩrango ya thingira wa iregi na rĩtana rĩa tabarĩra cia ũkũria, na kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie matugirwo na indo itiganĩte ta macini cia gũtuma nguo, bodaboda oro hamwe na indo ingĩ cia kũmahe ũhoti wa gwĩkũria. Wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara. Zile vitu ziko hapa ni nyinyi mliuliza ama mnaekelewa? Mliuliza ama mnaekelewa? Wangapi waliuliza car wash? Wangapi waliuliza saloon? No ĩndĩ kũnyitwo ũgeni kwao gũkũ kuonekanĩte tarĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrĩra ndebe thirikari ĩrĩa ĩrĩho na kuona mbeũ njĩthĩ marĩ kamũhari-inĩ ka mbere ga gũtetia mwathanĩre mũkinyanĩru. Kũiganĩra kwao, mũgambo wao ona kura ciao nĩ cia bata harĩ gũtuithania ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Tamu ya mjumbe nani ataamua? Tamu ya MCA nani ataamua? Tamu ya county nani ataamua? Tamu ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Mwena wao mbeũ njĩthĩ maugĩte atĩ ona thengia wa kũhingũrĩrwo mĩrango ya thingira wa iregi, mĩgambo yao ndĩigana gũthikĩrĩrio na matigana gũcenjia rĩtana rĩao rĩa kũmatha mwathanĩre mũkinyanĩru thirikari-inĩ nene ona cia matũũra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Sam wa Karanja, mĩaka ĩyo 3 mũgathe nĩ considerate mbeũ njĩthĩ, na tondũ nĩ tũrona ona sector ici no arĩa marĩ ho rĩu mbeũ njĩthĩ twĩna thĩna mũingĩ, na nĩ ithuĩ rũciũ tondũ korona nĩ thikĩrĩirie nĩ tũngĩonete mbeũ njĩthĩ kadhaa mekĩrĩtwo sector-inĩ, makaheo mawĩra sector-inĩ cia thirikari, ĩĩ nĩguo tweherie kĩndũ gĩtagwo idleness. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgina ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũhingũra mĩrango ya thingira wa iregi kũrĩ Akenya a ikĩro itiganĩte no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Kaũntĩ-inĩ ya Kajiado aikari mekĩrĩire nganja kĩhumo kĩa imanjĩka cia mbeca iria ikoretwo igĩthukĩrwo arĩa magena mũciĩ ũcio, mendekithĩtie mĩhang'o ya macera macio ndĩkahũthĩke ta mĩto ya thirikari ya Kenya Kwanza kuha Akenya gũkamanyita mbaru ithurano-inĩ ciũkĩte. Mwandĩki witũ kaũntĩ ya Kajiado Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Ica ikuhĩ atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte hamwe na ikundi itiganĩte makoretwo magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũcemanio-inĩ ũharĩrĩirio nĩ President Ruto kana mũnini wake Kithure Kindiki. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Ati sasa tuache nyumba ambaye sisi tumejenga imekamilika, Ati saa ile tunanunua viti tuketi tusherekee, tunaambiwa ati tutoke tuache tuende namna hiyo bila kitu. Ciũria nyingĩ igĩtumũka kũrĩ aingĩ, ĩ hihi nĩkĩ kĩgĩragwo kuona nĩ mĩario yake ĩciragĩrĩrwo. Mũingĩ wa Kajiado ya rũgongo na arĩa twarĩtie nao nĩ marutĩte mawoni ngũrani megemaine na icera rĩa atongoria thingira-inĩ wa iregi. Niĩ ndanathiĩ hĩndĩ ya Uhuru ona hĩndĩ ya Kibaki na nĩ wega mariko kũu matihoraga mwaki tondũ nĩ ũtugi. No rĩu rĩ, mbeca iria macetete aside nĩ cingĩhĩte mũno, tũraigua mamirioni ma mbia nĩ maragĩrĩirwo mũgakĩrĩa mũkanyua. Hĩndĩ ĩyo twakĩneagwo kanyamũ ona rĩu ndũngĩthiĩ gũcerera mũndũ atĩ ume ũtarĩ kĩrĩa fair kana wage kanyamũ ga gũkĩinũkĩria mwana kĩrĩa mũgate kana kĩrĩa. No Ruto nĩ atige kũhũthĩra State House tarĩ nyũmba ya kwĩyethera kura. Hĩndĩ ya thutha ici kũu andũ maratwarwo nĩ nda rĩu akorwo maruma kũu na ngiri mĩrongo ngiri ikũmi rĩ arona makĩria ĩ ati wĩra mũndũ arutĩire bũrũri nĩgetha arĩhwo rĩ na mbeca icio itirĩ handũ iratarĩrwo atĩ nĩ ciarĩhanwo rĩ nona nĩ ũcio nĩ ungumania direct hatirĩ ũndũ ũngĩ ona maragĩkorwo no marathiaga na nĩ wamwĩra akĩmenya ũrĩa marekire. State House rĩ na tũkĩrĩ na andũ kwĩna mĩtaratara ya ũtongoria kũu nĩkuo kabineti ĩtũnganaga na kabineti nĩyo ĩrutaga resolution cia rĩrĩ cia policy na mũtongoria wa bũrũri no ti raia othe metwo kũu hatirĩ bũrũri ũngĩandĩka andũ magĩtagwo kũu makaneo ngiri icio ikũmi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Muthia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ rĩrĩ na watongoria nao mathingatĩtwo kunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama kĩama hamwe na atongoria a kĩndini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Simbili. Athuri aya a kĩama kĩama hamwe na atongoria a kĩndini mwanya mwanya mũciĩ-inĩ wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩirie bata wa ũrũmwe na thayũ gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria atongoria a kĩũteti na mũingĩ gũthingata thayũ na gwĩthema gũtuhũkaga na gũikanagĩria mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na ũitĩki wa thakame bũrũri-inĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti naguo ũthiĩte na mbere ũhiũhĩtie ciande. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũthamaki Nyera mũgacikũ wa mbarĩ ya Njino wa rika rĩa Maina. Ateti atongoria arĩa maratũtongoria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũgayũkano, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rũme, tondũ andũ mangĩkorwo mena rũmena na ũrĩa ũngĩ maikaraga marĩ ũthũ na gũtirĩ hingo mangĩkorwo mena thayũ, na thayũ ũcio ũrehage gĩkuũ ũkareha. Tũkahoya atĩrĩrĩ tũgĩe na kũiguana na tũnyitane twaragie kĩmwe ona bũrũri witũ nĩ tũkũhota kũũhe thayũ. Jennifer Wanjikũ ndahoya atongoria a kanitha na siasa manyitane, mangĩnyitana mahoe no tũgirĩrĩrie maũndũ mangiumĩra moru kũgĩe na ũhoreru. Mararĩ ihinda-inĩ rĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari na mwago wa mũng'ethanĩro nao mathiĩte na mbere kuonekana magĩikanĩria mĩario ya gũkũmithia na kũmenereria arĩa angĩ. Kwa hivyo tunawasihi waweke maombi kila mahali ndiposa tukawe na amani. Ripota Inooro FM, njĩtagwo Patrice Simbili. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Patrice Simbili nĩ yatũtirihĩra marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtindania na metha-inĩ na metha itũ ya mohoro kuma o rĩrĩa gũkĩire. Ngai wa muoyo akũrarie thayũ na akũmenyerere. Mangĩ maingĩ nĩ ũkamamũkĩra mũthenya wa rũciũ. Ngagũtiga moko-inĩ ma Dr. Mũgĩkũnjo na niĩ nĩ ndaumĩria tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe, Ndurumeni ya Inooro FM. Muthuri ucio wĩ thayũ? Ndĩ thayũ. Tabura ndĩragĩũka ya Ndurumeni. Ndurumeni. Ĩno nĩ Ndurumeni. Nĩkenetie andũ aingĩ mũno Ndurumeni. Nĩ makenetie. Kũnyita feedback cigana ona ta rĩu harĩ twaririe nayo ĩgiĩ ũhoro wa andũ gũcandĩrĩria mũratano ũyũ. Ũcio ũrahutirie andũ aingĩ mũno kinya ndahũrire thimũ na magũkinywo 200. Mwekĩraga nĩ gũtũma tũmenye mũratano wa mũndũ nũ. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩrĩa makiuga mbũgũ rĩ yarĩ njega. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo na twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. PhD QBHSC ya JPIT QC. Thank you. Rĩu rĩ. Yes. Hena maũndũ kĩndũ gĩtagwo social media. Social media. Ĩgũrũkĩtie andũ ĩ. Mũno, ĩthũkĩtie andũ mũno. Ĩgũrũkĩtie andũ. Mũno. Ĩmathũkĩtie mĩtwe ĩ. Ona kinya mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 70 akenda kũina ainagia ũkũrũ-inĩ nĩgetha ta una niĩ ndĩ Mombasa mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ Mombasa rĩ thiĩte gũthomithia andũ a Quickers kana Nyara Vision Circle rĩ ndonire mũtumia aka 75 akĩinamĩra ũguo maina toyagwo video nĩ video nĩ social media nĩgetha post na ũngĩ mũkũrũ ũinaga na ndirĩ na thĩna nake wana gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ mũndũ tugaga mũthũngũ akiuga a good dancer knows when to leave the stage. Nĩguo atĩ mũthũngũthi mwega nĩoĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkinyia kĩ kĩrĩa mũthũngũthĩre wake nĩaguo nĩ nĩoĩ nĩ ha. Agĩcoka akĩrwo ndũgakĩhane rĩrĩ gathwariga karĩa gathire gũthũngũtha makĩroka gũthiĩ rwĩmbo gagĩthũngũtha atĩ nĩ tizi kareka gakiunĩka kũgũrũ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ koi nĩko karathiĩ kũhe gĩkombe rĩ Kĩambũgũ karĩ na plaster. Nĩguo kĩrĩa andũ mareka ũguo ũgakora mũndũ araingĩra thĩinĩ wa social media we na akaingĩria aka-expose nginya ciana ciake na family yake. Hau naho reke ngwĩre mũgĩkũnjo gũtirĩ ũndũ mũndũ na nĩwekaga kũrehe ndũmĩrĩri nake rwĩtagwo social media tabarĩra ĩno itũ ya Ndurumeni. Mũgĩkũnjo nĩ njĩraga andũ ngamera angĩkorwo nĩ watwara mwana cukuru yaku kũrĩa wamũtwara rĩ ti ithuĩ watwarĩra ti ithuĩ twaciarĩte nĩwe mwaciarĩte na mũtumia waku na mũgĩciarithania tũtiarĩ ho ona ũndũ ũcio mwekĩire nduma-inĩ maciaro nĩ mũtuonagĩra ũtheri-inĩ. Ngakwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ kwanĩka mwana waku kinya kuga kĩrathi kĩrĩa athiĩ akwaga gũkidnapwo nĩkĩ na ũratũmenyithia nĩ tuwe wa mbere gũciara tuwe wa mũico ndũtige gwĩkĩra maũndũ atĩ wakinya Mombasa ũkandĩka Mombasa twanja kana Mombasa landed amĩcimenyaga kinya gwaku nĩ wathama ũgakora kanyũmba yaku nĩ yabunjirwo ũkoragia yabunjirwo nũ wakĩmenyithirie andũ wagũra ngari njerũ nĩ ũtwĩkĩrĩire ngari ĩyo ũratwĩkĩrĩra nĩkĩ ngari ti ithuĩ wagũragĩra ngari nĩ yaku wagũra toguo wĩhumbĩte ũgaikara ta mũndũ ũrona kaumĩte kũndũ gwĩtagwo Netherlands tondũ mm. nĩ marakuona thĩinĩ wa mĩtambo nĩ magũkĩona ũrĩa ũhana rĩ nguo nĩ ciaku ti citũ. Koguo ũhoro wa mwĩyonanio atĩ ũrekĩra ciana ũrekĩra mũthuri ũkamba ũgekĩra family yaku at risk tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kũma expose kũrĩ maitho mangĩ. Na mũgĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩrĩ thiĩ ndĩthũire mũmĩoni ĩthũire mũmĩanĩrĩri wagĩthiĩ gũtunia maũndũ maku nĩkĩ wahingũra nyũmba weta kĩrĩndĩ woka wahingũra bedroom ciaku na maũndũ maku mothe nĩkĩ social media-inĩ nĩkĩ wongererwo mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo ndũkire na ngwĩrire ngakwĩra atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ kanua nĩkĩ nĩ ngahũ nĩ ngahũ. Koguo the best thing nĩ kuga atĩrĩrĩ na no topic ĩno no kana njega mũno mũthenya wa Sunday nĩ tũtige gũtinda tũkĩ expose andũ me social media-inĩ tiga gũtunia ciana ciaku tiga gũtunia indo ciaku tiga gũtunia mĩgũnda yaku tiga gũtunia maũndũ maingĩ makwĩgiĩ tondũ ti ithuĩ ũrekĩra maũndũ macio nĩ mao no uge kamwana ũkĩpost rĩngĩ wakiuma kũrĩa ũgũkiumaga kaũndũ kangĩteithia andũ no maũndũ maku personal rĩ tigana namo. Reke tũingĩrĩre atumia hani onokorwo nĩ na tuoneke ta tũrĩ a gĩcagi mũno no ĩrĩrĩ ndeto nĩ ya mũtumia nĩ ohanda ha agacoka ngaigua nĩ arathiĩ photo session atĩ kũhũrwo arutage nguo ndahũragwo ĩrĩ nĩ mona gũtirĩ kĩndũ na akapost na akapost. Reke ngwĩre kũu nĩ kwĩyagĩra kĩene nyambe ngĩũria nĩ kwĩyagĩra kĩndũ gĩtagwo self tũmĩtaga rĩrĩ self value na self worth. Mũgĩkũnjo ndakwĩra tiwe wa mbere mũtumia ũcio tiwe wa mbere gũtũrutĩra kũgĩa ihu ona itũ arĩa marĩ nyũmba nĩ magĩire Na rutiathire kuma expose wathiĩ kuonia andũ. Reke ngwĩre, mũndũ ũgĩkũ harĩ andũ metagwo agĩta mũgĩkũnya mbengũ, nĩguo andũ metagwo andũ agĩta, andũ agĩta, andũ a ritho, andũ a ritho, nĩ kũrĩ andũ a gĩthemengũ. Andũ a gĩthe one rĩu kĩu nĩkĩo ngiuga, andũ a gĩthemengũ. Wathiĩ kuonia andũ nda yaku nĩgetha meke atĩa? Mwana nĩ wao kana nĩ waku na mũthuri guo? Ningĩ rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, mũgĩkũnjo, korwo no ĩkĩonanie rehe 50 milioni rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ njega. Korwo no yonanie ĩke maũndũ makĩagĩrĩre maku ma mũciĩ rĩ, no magĩrĩre. Wathiĩ gũcaria likes na kũruta atĩ nguo nĩgetha tuone wĩna ihu, na nĩwe mũgĩkũyũ augire nĩ ciaraga ũru ona mwene ikairie, na kuona kĩmera ti kũrĩa, na gũthekio ti kwendwo, na kinya kĩrĩ itina nĩkĩo nĩkĩo kĩigaga, na mũciĩ ũrĩ nyama mũcingũ nĩ ugaga. Ũrabatara kwĩra andũ nĩ ũthĩnjĩte mũndũ akĩingĩra kũu no nginya aigue. Ũngiuga itumbĩ kana ũthondeke nyama, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. Nĩkĩo gĩkũigĩria atĩ ngia yathĩnja ĩcuragia rũa thome. Tiguo rĩu. So the best thing, mũgĩkũnjo, no kana topic njega mũno rĩ, reke andũ matige kwĩ expose maũndũ mao maingĩ thĩinĩ wa social media, tondũ social media wa mbere ndĩriganagĩrwo. Social media na kũrĩ andũ ningĩ makumaga thutha, ũgatuĩka mĩkora ĩgakũringa, magĩkuona nĩ uga nĩ wagũra ngari, magĩkuona nĩ uga nĩ wagetha kahũa gaku. Ndũkire nĩ tugire ũkarĩ mũhithia nĩ mwega, ndũkire mũgĩkũnjo na maũndũ maku ĩno thĩ. Kwarĩ andũ angĩ marĩ kuo na nĩ methire magĩkora hatĩka-inĩ tondũ wa kwĩyanĩrĩra gwĩka maũndũ maku wĩkirĩire. Social media tigana nayo. Korwo no ũtũmĩre me social media na kwendia kĩrĩa koragwo nakĩo, no nyendagia kambuni ciakwa na social media, hau hakĩrĩ hega, tondũ harĩ kĩndũ ndĩrerĩra andũ matako kĩndũ ũngĩendia. Akorwo nĩ mĩrenge ũkũrĩtie, twĩre wĩna mĩrenge. Wakorwo nĩ ũkũrĩtie kĩndũ gĩtagwo watermelon, twĩre nacio na matharũ na nyanya na kanyondore, tondũ kũu nĩ kwendia ũrendia. No ti gũka gũtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũkũ nyonaga gũkũ gwitũ kwa Inoro gũkĩrehwo matangatho nĩ andũ a mĩgũnda, nĩ andũ a kĩ, tondũ maramenyithia andũ makũmarehera kĩndũ baida. We wathiĩ gũtwanĩka tũgwĩke atĩa? Watuonia kĩero gĩaku twĩke tũke tũrĩe ka twĩke atĩa? Kĩero gĩaku watuonia, ciana ciaku twĩke atĩa nacio? Watuonia mũthuri guo twĩke atĩa nake? Nĩ athondekwo njuĩrĩ kathondekwo nĩ araika kuma matu-inĩ? Tũtige mwĩyonanio, na mwĩyonanio tũmaga mũndũ atigwo arĩ njaga. Ningĩ gĩkũigĩria atĩrĩrĩ, wahũna humbĩra nda. Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩ? Nĩ kĩa kĩũnũhu. Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Akiuga ũguo rĩ, kũrĩ ũrĩa onete. By the way, ndarigĩtwo. Ndarigĩtwo mũgĩ ndarĩ mũrĩu. Ona ndĩraigua atumia angĩ, ndĩraigua mena reasoning njega mũno, makiuga atĩrĩrĩ, ona kaũndũ gaka mambĩrĩirie atĩ ka baby shower, baby shower, nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ thutha mũtheri maũndũ nĩ marathiĩ makarega gũka ũrĩa kwagĩrĩire. This is it. Ona ndĩraigua ona no wĩrĩgĩte kũnjĩra haha, ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩaka nyũmba yaku rĩ, uma mũthingi kwambata ũguo Na nginya nathira. warĩkia na kĩ na Ũti kĩ. wandehire mahiga, nĩguo ũti wandehire thimiti, ũti wandehire mabundi, ũti wandehĩrĩirie magĩra kĩgwakwa rĩrĩa warĩkia. Ndarĩkia nyũmba rĩu kagatigĩrwo mapepu moru kĩguo nĩ mwĩkũyũ na tigwĩtĩa harĩa Ngai ahotithĩtie hau hanini ahotithĩtie rĩ. Niĩ ndiĩtaga andũ o ũguo, na ti atungatĩri othe njĩtaga, tondũ ti atungatĩri othe watakatifu, wengine ni wataka kitu, na ti arata othe. Ngwĩrie gũthekio ti kwendwo, na njigua nĩrekagia kĩ itimũ. Koguo the best thing to do, mũgĩkũnjũ rĩ, ko tangĩ wambe ũgĩe maandĩko maugaga Ngai we tondũ nĩ gĩkũyũ, the Bible says you should have the discernment, ũgĩe na ngoro ya roho wa wa gũkũũrana. Gũkũguũrĩria maũndũ. Tondũ wa mũgĩkũnjũ kũrĩ andũ ũrĩreha kũu gwaku mwĩonanio-inĩ, ũreherwo mathĩna matauma maku. So kĩndũ kĩrĩa kĩ bata rĩ, wĩkĩre maũndũ maku kahora, thiĩ thabarĩ yaku, na angĩkorwo mũthenya ũngĩ no gĩtheka o tũrĩa ndakũrie. Ndũngĩthiĩ thibitarĩ ya Kenyatta ũkore mũndũ mathomaga nake cukuru akwĩre, mũgĩkũnjo, magego magũithĩtio mbei nĩ ciringi 50, ndũngĩteng'era ũgakũrwo maku matanongererwo mbei. Ndingĩtĩkĩra. Koguo, kĩrĩa kĩrĩ o toguo kinyaga handũ ũgeciria ũguo rĩ, ona maũndũ maya mangĩ ma mũtũrĩre wĩcirie. Niĩ ndiraga andũ maũndũ monaga maũndũ, ona rĩu ndi ũguo kũrĩ o marĩa marekĩka, no ndithiaga ngĩtangatha. Na nĩkĩo ona mũndũ ndwagĩrĩire. Nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Wandara ugaga atĩ Cakare Wandara ugaga atĩrĩrĩ, mena mũthuri ũngĩ ũinaga wĩkagĩra nguo ndaihu tagwo Hece Ndung'u, ti andũ othe meragwo Nĩguo. kĩoneki kĩrĩa ũrĩ nakĩo. No magũtĩri, no magũtĩri. Wakorwo nĩ nyũmba ũraka ya ngoroba 10, tiga kũmera nĩ ũgwaka, reke makamĩona. Wakorwo nĩ ngari, reke makamĩona. Ũgĩthiĩ na ũgĩkaia kĩama gĩkũnjũ thiaga na V8 ĩno njerũ. Ũmwĩre, ona ũkahũthia mũno kwa nĩ Ngai, ndũgatinde ũkĩheana rũgano rũingĩ, mũgũnda ndĩrendirie gĩtengera ndĩrĩa kĩcanju. Tiga gũtinda ũgĩtwara maũndũ macio, tondũ rĩrĩ ndũrĩthire nao. Ngari nĩ yaku kana nĩ yathire kana nĩ ya kũgũra kaci, ngari nĩ yaku, ũramera magũteithie nakĩ? Gũtirĩ. Thank you, watũtwarithia wega mũno, professor. Ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũkwĩra mũndũ ũgũkũbatara harĩa gũgũkora. Thank you. Mũndũ ũngĩbatara mũndũ wĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjo kana Mbasenga Senior, ngoragwo handũ hetagwo Muthaiga North Road, Cedar Court, ũhĩtũke kĩndũ gĩtagwo Roasters, ũhĩtũke Sunstar, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo Quest Pinnacle na Panorama. Hau nĩho ngoragwo, na namba citũ cia wabici cia thimũ nĩ 0713 534 65, na namba ĩyo ĩngĩ nĩ 011. 6 13 13 13. Koragwo ngĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ biacara na thũgũrĩ na maũndũ ma watho na mentor na, na kĩndũ gĩtagwo mentorship na financial coaching na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ũhoro wa kũramata maũndũ megiĩ biacara na njĩra ndaihu. Thank you. Nä itanathiä mbere rä ariganärwo ndĩrigwo ũnjĩre mũthenya ũrĩa ũkwenda kũnyua cai harĩa 680 nĩ mũndũ gwĩtwo Geoffrey Karanja ũrĩa one world computer. Ngũrikanie kaũndũ gakũrakaria nĩ ndakĩirwo ngũrwe tũgĩtĩrwo ngũrwe. Mokire ndũkakĩria hau, ndũgakĩria hau. Ngũkĩria hau. Ĩĩ, ndũgakĩria. Tũgũcaria kameza kamwe Tondũ nawe. nĩnjũĩ Raina handĩ ahota gũkorwo akĩigua. Tũgũcaria kameza kamwe nawe. Na nĩwetirwo nĩ Genomics na yũkĩtwo nĩ Genomics yangĩwĩta Genomics. Niĩ ndũrathiĩ na ndũroka ngũtware tũbangane mũthenya ũmwe. No hau hakaranja rĩ nĩ tũgũthiĩ na ihenya ndwĩ hake no haku ona no tũcomoke, tũcomoke mũthenya ũmwe twĩcirie kũguthũkĩra hau. Anyway, yuma tabarĩra ya ndurumeni ngai atũkinyanĩria jumabiri ĩno yũkĩte no tũgacemania haha rĩngĩ. Njĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjũ Bazenga Senior, tuma na Professor Paul Mwangi wa Kĩbico, tũgakwĩra bye bye and God bless you. See you. Ndurumeni ya Inoro FM ĩkũhotithagia kuona mũtũrĩre na ritho rĩa mwanya, ũkahota kuona kũraya na tũkanora meciria maku. Rosati, tamba tamba, tamba tamba, eh. Ah. Ũndũ tũrĩa tũnagwo, tũrĩ twana nĩtuo andũ arĩa me wana marĩagĩra, tũmĩrire kĩwana, ngĩkia wana macambĩki makiuga no mende kũnyona, ngĩruta mũrũki wothe magĩcanjamũka. Ndakorire njetereirwo nĩmakeneire anake makĩndora makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao moinage rũcati kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Yarĩ kĩũngano kĩnene kĩa marika mothe andũ meyumĩrĩtie tene nĩguo manyone maitho mothe maroretio na kũrĩ niĩ ngumo nĩyamakinyĩire ngoragwo ndĩ tari gũtirĩ kaũndũ gatangĩgũtua mũthamaki. Ndakorire njetereirwo nĩmakeneire anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage rũcati na kinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Wa Maria witũ shita baba. Thank you cio tũmĩtaga Rosette Rosette rwĩmbo rwĩtagwo tũũndũ twa wana mĩtambo-inĩ ĩno ya Inoro FM ũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtanangetwo mũgĩkũnjo nĩ ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩndĩ na mũthuri gwĩtwo Karĩithi wa Njenga ngũgũthomere ndũmĩrĩri igĩrĩ ciĩ haha nĩgetha tũcoke tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Ĩĩ oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Ngũrie kĩũria, nũ ũcio wĩhokeire andũ arĩa wendete ĩgũgũkuĩra? Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũgũtwarĩra ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete agũkuĩre indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũkũreheire Wigo. Ĩno nĩ njĩra njega, nthũri mena njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ke download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425, onawe ũkuona ũigĩrĩrĩki. Tugaga Wigo, let's go. Karibu sana kwarwo atia Karĩithi? Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ rangĩrĩ mũkenu. Nĩ gũkuhĩrĩria microphone ĩyo yaku nĩgetha rĩrĩ tũkũigue wega. Ah, nĩ biũ. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ na thayũ. Wĩ thayũ? Mũno makĩria. Na ngakena nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ wakena na nĩ ngakena nĩ gũkuona. Nĩguo nĩguo. Tondũ kuma rĩrĩa twaririe nawe nĩ ũgũka rĩ, no kahinda we. Nĩ kahinda we, nĩ matukũ maingĩ. Na rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, nĩrĩo rĩrĩ nĩ rĩakinya. Nĩguo, Na rĩu nĩguo. twĩ nawe. Wambe wamũkĩre ngeithi ciakwa cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ. Nĩ ndaciamũkĩra, icio nĩ nginyu. Ĩni ĩni. Ĩni. Ũcoke wamũkĩre ngeithi cia mũthuri wĩtagwo wa Nyahoro. Nĩ ndageithĩka mũno. Nyahoro nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri. Mena mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Mr Gitonga. Ndageithĩka Na mũno. mũthuri ũcio ũgwĩtwo wa Nyahoro wa Ndirangũ rĩ, nĩ aracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira rĩ, marĩ na igongona rĩa ngurario ya maitũ wao Njeri. Na nĩ aragĩcokeria ngatho athuri arĩa maramũtwarĩte ta mũtonyi ũgwĩtwo Kĩnyanjui wa Mwara na athuri a mwaki wa Mahinga Kĩbĩbĩri matongoretio nĩ mwarimũ Gĩtonga, othe makerwo mamũkĩre ngatho nĩ ũndũ wa kwagĩrithia igongona, na akamera atĩrĩrĩ, Mwene Nyaga amaikũrũkĩrie irathimo na thayũ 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 thayũ, nĩguo aroiga. Ithe ti hega hau? Hau nĩ hega biũ. Ĩni. Karibu sana. Ah, nĩ ngatho. Ndĩrĩgĩte atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga twĩ cukuru rĩ, wathiĩ ũgakora mũndũ ekũnyita ngathĩti rĩ, twathiĩ kũrĩ andũ mokaga makwĩrĩte reke kethome Star yakwa Na harĩa thutha. Ũmũthĩ ĩroiga atĩa. Na harĩa thutha. Tũgĩcoka tũikaikara rĩ, twathiĩ kanitha-inĩ tũkĩrwo ũho ũcio nĩ ũhoi wa ngoma, kĩrwo tũtĩ ũhoi wa caitani, tũkĩrwo tũtigane na ũhoro ũrĩkũ. Nĩguo. Ũhoro ũcio no ngĩcoka ngĩaria na mũndũ ũngĩ, mũthuri mũrata wakwa, nĩ mũthomi, etagwo Clement Njoroge wa Mbale, nĩ mũthomi na no mũrutani wa university. Rĩu ngĩthiĩ kũmũria, nĩ wanjũririe kĩũria, ngĩnjũria atĩrĩrĩ, Jesu aciarwo rĩ, nĩa mamenyire nĩ mũciare? Ehe, nĩ andũ a ndini ĩtagwo Zoroastra kana Zoroastrians, na nĩo marĩ ogĩ a njata, na nĩ njata monire, makĩrũmĩrĩra njata ĩyo. Ĩni. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ na ũgĩ wa njata? Ĩĩ, warĩ kuo, tondũ ta rĩu njata ĩrĩa ĩtagwo Sirius na gĩthũngũ rĩ, yetagwo njata ya njathi. Njata ya njathi. Ĩĩ. Na njata ĩno ya njathi rĩ, mbere twambe tũmenye njathi nĩ kĩ, nĩgetha tũnyite njata ya njathi yokĩra ha. Njathi na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo nipple. Nipple. Ĩĩ. Ta ĩno ya mũtumia ũngithagia mwana. Oh, okay. Nĩyo ĩtagwo Oh, njathi. koguo njathi nĩ nipple ya Nĩ nyondo. nipple ya nyondo. Nĩyo ĩtagwo njathi. Na njathi ĩno rĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩ peak ĩmwe ĩtagwo rũnyondo rwa njathi. Tondũ ĩhana kĩ? Rũnyondo. Ĩhana o nipple ĩrĩa ya mũtumia. Na thĩinĩ njathi rĩ, twacoka thutha hanini rĩ, tũgakora Misiri nĩwe wetagwo ISIS. Kũrĩ andũ a Misiri. Okay, atĩ? Kũrĩ andũ a Misiri rĩ, Egyptians, etagwo ISIS. Na nginya wathiĩ Egypt rĩ, njata ĩno ĩtagwo Sirius rĩ, yarĩ bado njata ya ISIS. Ũguo nĩ kwarĩ na ũgĩ ũcio wa njata. Ĩni. Gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ, warĩ kuo. Koguo na rĩu rĩ, ũgĩ ũyũ wacoka watomithio, waninwo, waharaganio, gwathiĩ atĩa ningĩ naguo ũhoro ũyũ? Nĩgetha andũ moke marutwo ũndũ mũgarũ, no nginya ũrĩa wĩho wambe weherio. Ta rĩu ingĩkora ũĩ kũhũthĩra microphone ta ĩno rĩ, nyende rũciũ ndũkanahote kũmĩhũthĩra rĩ, ngwamba ngũkanie kũmĩhũthĩra, nĩgetha ũndũ ũcio wambe ũkume, njoke rĩu njũke nguonie kũmĩhũthĩra ũmĩinamanĩtie. Ũguo nĩguo ũndũ ũcio wekirwo, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia harĩa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 rĩ, nĩ heragwo atĩ Ngai akĩũmba riũa ona mweri. Na ũmenye ũmbi ũrĩa ũtaragĩrio harĩa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria rĩ, nĩ ũmbi ũrĩa Ngai ombire nĩgetha thĩ ĩtuĩke ya gũikarĩka nĩ mũndũ, ĩtuĩke habitable nĩ mũndũ. Tondũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũra gũtarĩ thĩ ũguo rĩ, nĩ ahotete, no nĩgetha mũndũ ahote gũka kũmĩikara agĩka atĩa, akĩmĩũmba ũguo rĩ, no nĩ ambire riũa na mweri, akiuga nĩ aciũmba nĩgetha ituĩke imenyithania, nĩgetha mũndũ agacirora ũkamenya mau ũkamenya maũndũ. Rĩu twekirwo ũguo ĩ, nĩgetha ũgĩ ũyũ weherio rĩ, twamba twakanio gũcirora, tondũ ta rĩu thaa ici ũngĩũria mũndũ nĩ thaa cigana, egũkwĩra either nĩ 22 kana nĩ 10. Ũroraga guoko thaa kana ũkarora thaa. Rũthingo-inĩ. No harĩa mbere gũkũroragwo riũa, na riũa rĩrĩ rĩkũroragwo riuma na accuracy nene mũno, tondũ na Gĩkũyũ tũngiuga kwĩ rũcinĩ rĩ, riũa rĩrathaga thaa cigana thinacara-inĩ, nĩguo kuma hau tũgathiĩ thaa 1. Ũguo kuma thinacara twathiĩ ithaa rĩmwe tauga nĩ thaa 1, kuma hau tũgathiĩ mathaa merũ tũkauga thaa 2. Ũguo tũrathiĩ na ũrĩa riũa rĩrathiĩ. No woka na rũthiomi rũrũ rũngĩ rwa Gĩthũngũ rĩ, tũranjia na 6, tũgoka 7, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩanjia na 7, no nginya hau ngiuma na 1, na gũtirĩ hĩndĩ rũgendo rwanjagio bara gatagatĩ. Ũguo gũtirĩ ũtukũ gatagatĩ rũnginya nĩ hĩndĩ twanjia rũgendo. Rĩu tuoka tũkũroraga riũa, na ũmenye riũa gĩcayanci rĩtuĩkaga nĩ ĩmwe ya njata, no njata ona riũa. Tũkũroraga mweri. Ũguo ciheanĩtwo ci cia kũmenyithania maũndũ. Ũguo nginya njata iria rĩ, he mũikarĩre ciaikara rĩ, ibatiĩ tũmenyithie maũndũ. No rĩu tuoka twehererio kũmenyithio maũndũ nĩcio, twanjia gũcihoya. Hau nĩho twainamanĩirio. Atĩ twambĩrĩria gũcihoya? Cianjia kũhoywo. Hau? Hau nĩho thĩna wokĩra. Ciambĩrĩria kũhoywo atĩ? Cianjĩrĩria kũhoywo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ thĩinĩ wa mainstream religions ciothe, tũci classify ciambe ituĩke ĩmwe tondũ nĩ ĩmwe, ũgũkora atĩ ciothe rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ centered na virgin, mũtumia thĩ, mũirĩtu thingi. Ĩyo nĩwe nĩ njata. Mũtumia thingi nĩ njata? Nĩ njata ĩ igũrũ, na ũngĩathiĩ harĩa tũzodiac-inĩ tũrora ngathĩti, nĩ wonaga nyamũ ĩtagwo Virgo, V I G V I R G O. Virgo rĩ, nĩ njata, na kiugo kĩu kuma he Kĩratini nĩ kuga the virgin, thingi. Na tuge tondũ kaingĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, tarĩu njata icio rĩngĩ nĩ njonaga ĩngĩ angĩ ĩtagwo Saturn, kũrĩ Leo, kũrĩ rĩu Virgo. Rĩu icio Kũrĩ Aquarius na Aquarius, Nduna. Rĩu icio nĩ set ya njata, nĩ njata cigana ũna cikeyũmba ũndũ mũna. Tondũ nĩ kũrĩ nginya ĩtagwo crux. Ũmũthĩ andũ othe matirĩ na mĩtharaba? Mena mĩtharaba. Akĩrĩ njata ci igũrũ ciĩtagwo crux, na crux nĩho harauma crucifixion, mũtharaba. Ĩni. Rĩu twatiga kũrora njata iria itwĩre maũndũ, twanjia gũcioya. Ta rĩu kwĩragwo Jesu akua rĩ, nĩ kwagĩire nduma mũthenya. Na nĩ Gĩkũyũ-inĩ tene tene, mũthũngũ atanoka rĩ, kũngĩagĩire nduma mũthenya rĩ, Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩ mũriũ wa Ngai wakua, kwagĩa nduma mũthenya. Oh, nĩguo kuoragio? Nĩguo Gĩkũyũ kĩoragia. Ũguo nĩ sign atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa nduma mũthenya rĩ, kwĩna kĩũndũ kĩnene mũno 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 kĩhanĩkĩte. Kĩhanĩkĩte rĩera-inĩ, gĩgatũkinyĩra nginya ithuĩ tũrĩ andũ. Na twagĩkũyũ mekaga ũguo, ona andũ a South America, original akuo, ta andũ ta Aztec, onao kũngĩagĩire nduma mũthenya, mũgahe mũriũ wa Ngai wakua. Okay, koguo hĩndĩ ĩno Jesu akua, gwatuĩka nĩ kwagĩa nduma mũthenya, ũndũ ũcio ti ndwambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo? Nĩ ũndũ warĩ Na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ngũtinia hanini, atĩ rĩrĩa akuire atĩ nĩrĩo metĩkĩrie nĩ mũrũ wa Ngai. Tondũ nĩ ũndũ wa ũyũ atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa nduma mũthenya kũgĩaga nĩkĩ? Nĩ mũrũ, nĩ he mwana wa Ngai ũkuĩte. Ĩni. He mũriũ wa Ũguo Ngai indo ũkuĩte. ici ciothe rĩ, ciĩkĩrĩtwo harĩa, indo ũmbi wothe wa Ngai tuonaga na maitho, kuma rũhuho, kuma mĩtĩ, ciothe ciĩkĩrĩtwo harĩa cirĩ imenyithia cia maũndũ. No nĩgetha citige gũtuĩka imenyithia cia maũndũ rĩ, ciaigirwo ithenya rĩa Ngai, andũ makĩanji gwĩkaga atĩa? Gũcihoyaga. Oh, tũkĩeheria rĩu Ngai. Ĩ, na ũmenye gũtirĩ gĩtahoetwo, nginya riũa, tondũ riũa rĩ, riũa nĩyo Ngai mũthuri. Riũa nĩrĩo Ngai mũthuri. Ĩĩ, nĩyo njata ĩrĩa nene. Ĩ, andũ arĩa othe mahoyaga thĩinĩ wa mainstream religions rĩ, andũ arĩa othe mahoyaga masculine god, Ngai mũndũrũme rĩ, mahoyaga riũa. Arĩa nao mahoyaga a feminine god mahoyaga mweri. Na ngiuga feminine nĩ kuga atĩrĩ, mahoyaga Ngai wĩ tha, mahoyaga mweri. Na arĩa mahoyaga Ngai mũrũi mbara rĩ, mahoyaga riũa. Nĩwona? No Wauma haha harĩ othe rĩ, ũgakora nao nĩ harĩ mahoyaga mwana wa nga wa Ngai. Mwana wa Ngai. Na mwana ũyũ wa Ngai onake no nginya hakorwo hena njata ĩrĩa ĩkaga atĩa? Ĩmũrũgamagĩrĩra. Ĩmũrũgamagĩrĩra. Rĩu mwana wa Ngai ararũgamĩrĩrwo nĩ njata ĩrĩkũ? Rĩu nĩho tũgũka tũrorete tuone atĩrĩrĩ, njata ici hena nyingĩ mũno. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora mwana wa Ngai akoragwo atĩ we ndarĩ centered na njata ĩmwe. Hena njata tũkundi tũkundi, ũkaigua hena aya meneno. Ta rĩu he planet ĩtagwo Saturn. Planet ĩyo he hĩndĩ ĩrũgamagĩrĩra mwana wa Ngai. Okay. Na planet ĩno rĩ, na kĩratini rĩ, kana kĩngiriki ĩtagwo Saturn. S T U R N. Na nĩho hagĩa na thigũkũ yayo hĩndĩ ĩrĩa ĩracokerio hinya, kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai ũcio araciara mwana rĩ, thigũkũ yayo ĩtagwo Saturnalia. Na nĩyo yũkaga Dithemba, kwanjia Dithemba, around Dithemba 7 nginya January 7. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩaga na hinya mũno nĩ Dithemba 25. Na nĩkĩo Christmas rĩ, ĩgakorwo nĩ mwana wa Ngai weka atĩa? Waciarwo. Waciarwo. Na warora thigũkũ ĩyo nayo ĩgakorwo nĩ ĩrĩ igweta mũno kũrĩ andũ arĩa me Northern Hemisphere, kũrĩa riũa rĩthiaga rĩkora, gũkagĩa nduma. Rĩu hĩndĩ ĩno riũa rĩroka gũcokio ũtheri rĩ, nĩguo maugaga mwana wa Ngai areka atĩa? Araciarwo. Araciarwo makiuma winter. Ĩni. Koguo nĩkĩo mamĩkĩrĩire hau. Ti gwĩkĩrĩra, tio mamĩkĩrĩire. Nĩho yakorirwo ĩrĩ, ũguo hatirĩ hangĩ mangĩamĩtwarire. Tondũ ĩrĩ nĩguo okorwo nĩ ta planet ĩtagwo Saturn, nĩ mũgũcoka kũmĩona tondũ igũrũ nĩ rĩgũ clear yanjie kuoneka. Ĩni. Okay, teka ũguo ĩ. Nĩngwenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ riũa hanini. Nĩngwenda ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ, nĩ watũtarĩria ũhoro wa riũa, ũhoro wa mweri, watwĩra atĩ riũa nĩ Ngai, nĩ Ngai ĩtarĩ tha. Mweri nĩ ũguo Ngai, mweri nĩ Ngai ya mũndũrũme, mweri nĩ Ngai. Riũa nĩ Ngai ya mũndũrũme, mweri nĩ Ngai ya mũndũ wa nja. One. Tũtarĩrie, tamba twambe tũrore hau. Na twambe tũrore kĩhumo gĩakuo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩguo he hĩndĩ gwakagwo Babeli. Mũnara wa Babeli. Na mũnara wa Babeli, Bibilia ĩheanaga directly atĩ makaga makinyĩre Ngai. No andũ mageciria atĩ nĩkĩ mũnara kĩu kĩarĩ kĩambate kĩambate gĩkinye kũrĩa Ngai arĩ, gũtingĩhotekeka. Na mũndũ ũngĩ imagine atĩ nĩ mũgũthiĩ mũkinye kũrĩa Ngai arĩ rĩ, na twĩragwo the higher you go the cooler it becomes. Ũguo mangĩthiĩ na kũu mangĩaiguire heho meke atĩa, makue. Ũguo matiakinyaga kũrĩa Ngai arĩ. Mendaga gĩakinya harĩa igũrũ rĩ, hagĩe na ũmwe wao ũkwĩiganania na Ngai, ahoyagwo ta Ngai. Kũu nĩkuo gũkinyĩra Ngai. Oh, okay. Koguo matiarĩ atĩ make mũnara ũthongio gũthonga nginya ũkinye na kũu. Aca. Ningĩ ona ũngĩarora gwa kabirũ nũ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria. Ningĩ huho iria ci kũrĩa igũrũ matingĩhotana nacio. Ona kũkĩambatia mĩrigo ĩyo mahiga marĩa magũgĩaka makinye kũrĩa mangĩekire atĩa. Rĩu kĩrĩa gwekagwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Nimrod. Athire akĩgĩa hinya mũno, na agĩa hinya mũno nĩkĩo ũngĩmũrora rĩ, gũtirĩ wa mbere, gũtirĩ coincidence. Nimrod rũciaro-inĩ rwa arĩ wa 13. Arĩ mũndũ wa 13 lineage-inĩ yao harĩ arũme. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ wagĩire hinya, na hĩndĩ ciothe ta rĩu ũngĩkorwo wĩ rungu rwakwa ũgĩe hinya rĩ, nĩkĩ wĩkaga? Ingĩkorwo? Ũngĩkorwo wĩ rungu rwakwa ũgĩe hinya, nĩkĩ wĩkaga? Nĩ gũkũhagũra. Nĩ kũhagũra. Ũguo Nimrod akĩgĩa hinya, ũguo akĩgeria kũhagũra Ngai. Aume rungu rwa Ngai eyathe, tondũ nĩ agĩire kĩ? Tondũ nĩ agĩire hinya. Endaga kũhagũra Ngai. Endaga kũhagũra Ngai. Rĩu kĩnyamũ gĩkĩ akaga rĩ, kĩarĩ tondũ andũ mahoyaga macũthĩrĩirie igũrũ kwĩ Ngai rĩ, rĩu mecũthagĩrĩria Nimrod. Nĩwe marĩonaga. Rĩu nĩwe marĩhoyaga ta Ngai. Nake mũka wa Nimrod rĩ, arĩhoyagwo ta mũka wa Ngai. Okay. Mwana wao rĩ, ehoyagwo ta mwana wa Ngai. No rĩu matiarĩ mwana. Nimrod akĩũragwo, agĩkua ũrĩa akuire. Akua rĩ, mũka nĩwe woire gĩtĩ. Na tondũ andũ arĩa matiarĩ na mũtugo wa gwathwo nĩ atumia rĩ, nĩ hagĩire thĩna. Mũtumia akĩona nani nĩ rĩkinya hĩndĩ hagũrũ tondũ ndirĩ na kĩ? Ndirĩ mũndũrũme, na andũ aya marenda mũndũrũme, agĩgĩciara. Aciara augire atĩrĩrĩ, aciare thingi, na nĩ mĩrũri ya riũa ĩmũmũrĩkire agĩe ihu. Ũguo hagĩa na ũhoro atĩ riũa nĩrĩo rĩratuĩkire Ngai ũrĩa tũrona, ũguo kwĩhoyagwo riũa. Nake mũtumia akiuga we nĩwe mweri mũka wa riũa. Kana karĩa maciarire rĩ, magĩtire Tamuzi. Tamuzi. Getwo Tamuzi rĩ, nĩko gĩgũka gatuĩke mwana wao. Wa kĩrĩa? Rĩu mwana wa Ngai. Wa Ngai. Na tondũ nĩko karathamaka tondũ nĩ kamũndũrũme rĩ, na nĩ kana rĩ, ndũngĩgakinyĩra direct no ũgerire henyi. He nyina. Nyina athiĩ gũthaithanĩrĩ he mũrũ, he mũrũ, he mũrũwe. Rĩu system ĩyo ĩgĩgĩthondekwo ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa Babeli yagũire rĩ, andũ magayũkana nĩmĩ rĩ, o andũ mathire kwao mũgĩtaga maũndũ marĩa na rũthiomi ngũrani. Oh, no no marĩa. No no marĩa. Ta rĩu kũrĩ andũ a Hibirania rĩ, marĩ na kwarĩ na Bali, mũka wake arĩ Ashera, na mũrũwe arĩ Tamuzi. Woka Misiri rĩ, kwarĩ na Osiris nĩ mũthuri, Isis nĩ mũtumia, na Horus nĩ mwana. Gĩkũyũ-inĩ tũke nĩ twarĩ na ũndũ ũcio warĩ kuo. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, kwarĩ na rĩu gĩkũyũ-inĩ system ĩkagarũrũka hanini, tondũ maugaga kwĩna Ngai na ciana cia Ngai, no matirataramũka, maugaga nĩ ciana cia Ngai. Makauga kwarĩ na Njathi, kwarĩ na Kĩahũ, kwarĩ na Ũtheri, na kwarĩ na Theta, magatuĩka ciana inya cia Ngai. Atĩ kwarĩ na kwarĩ na Njathi, kwarĩ na Kĩahũ, kwarĩ na Ũtheri na Theta, makorwo nĩ ciana cigana? Inya. Inya cia Ngai. No rĩu matinagĩkĩra mũtumia, tondũ gĩkũyũ-inĩ Ngai ndarĩ njenda. Aca, nĩkĩo gĩkũyũ matiugaga Ngai nĩwe maugaga Ngai nĩyo yũĩ. Ĩĩ. Okay. Gĩkũyũ Ngai ndarĩ na njenda. Oh, matiugaga Ngai nĩwe ũĩ. Aca, maugaga Ngai nĩyo yũĩ. Nĩyo yũĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga Ngai noyo yoma, ti no Ngai woma. Aca. Aca, nĩ Ngai noyo yoma. Noyo yoma. Tondũ Ngai ndarĩ na Ngai gĩkũyũ-inĩ ndarĩ na njenda. Wathi Maathai-inĩ rĩ, Ngai wa Maathai nĩ mũtumia. Ĩĩ. Maathai matihoyaga Ngai mũthuri. Haiya. Ĩĩ, Ngai wa Maathai nĩ mũtumia. Na andũ arĩa mahoyaga Ngai wao mũno mũno aurie mbura nĩ atumia, thĩinĩ wa culture ya ũkabi. Okay. Onao marĩ ona division icio. Ũngĩthiĩ okorwo nĩ India, mena division icio cia Ngai atatũ. Wathiĩ Griki, noguo mahana Ngai ithatũ. Wathiĩ Roma, rĩu kwa kwa andũ arĩa maragia Kĩratini, onakuo Ngai nĩ ithatũ. Rĩu tũke guoka atĩa ciegayanio. Guoka gwakinya atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ ũtheri mũingĩ, ũngĩcina indo ciũme, ũguo rĩonanagia hinya warĩo, nĩkĩo rĩerirwo nĩrĩo rĩgũtuo Ngai mũthuri. No naguo mweri rĩ, wonekaga wĩna gotheri soothing, gotheri kara kara tarĩ kara karahamba ta mũndũ, gotheri gatarĩ na Kahoreru. gotheri gatarĩ na ũru nawe. Kahoreru. Ĩĩ, ũgatuĩka nĩ mũtumia. Ũgacoka ũkarora riũa rĩ, rĩtirĩ cycle ta ũrĩa mũndũrũme ndarĩ cycle. Mũndũrũme cycle yake nĩ mathaa, na riũa nĩ mathaa. Nayo cycle ya mũtumia nĩ ta ya mweri, tondũ cycle ya mweri nĩ thikũ 29 na thikũ 30. Ta rĩu tũngĩkorwo mweri ũyũ wĩ wa thikũ 29 rĩ, mweri ũngĩ ũkorwo wĩ wa thikũ 30. Onokorwo mweri ũgĩũka kũiganania matukũ maguo nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgathiĩ 29 29 na 30 30 igĩrĩ irũmanĩrĩire, ũgũkona cycle yaguo nĩ ĩratwara na ũtumia. Rĩu mweri ũgĩ classify ta kĩ? Ta mũtumia. Okay. Rĩu tuoka thĩinĩ wa ũndini rĩ, ũgakora ndini ta rĩu symbology ya ndini rĩ, ĩkoragwo atĩ ndini-inĩ yanyu symbols iria mũhũthagĩra, okorwo ndini yanyu mũhoyaga mũtumia, muonaga mũthuri. Ĩĩ. Okorwo ndini yanyu nĩ feminist, mũrĩkona symbols cia cia ũthuri. Hau ta tũtarĩrie hanini. Rĩu rĩ, rĩu tuge atĩrĩrĩ, tuge ndini ta rĩu tũkwa mũhano rĩ, ndini ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria Ngai wĩ tha, Ngai wĩ wendo, ĩyo nĩ ndini feminine. Ndini ĩno nĩ gũkorwo nĩ feminine rĩ, symbol ciayo rĩ, ũgũkora nĩ ta crux, mũtharaba, tondũ mũtharaba nĩ ũndũrũme, ũgũkorwo wĩ symbol ya mũthuri. Oh, nĩ ũgũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nguo iria ciĩhumbagwo nĩ priest a ndini ta ĩyo rĩ, nguo ciao rĩ, nĩ irĩkorwo na symbol ya riũa handũ ha mweri. Wathi nayo ndini ĩrĩa ĩhoyaga Ngai mũndũrũme rĩ, Ngai wa mbara, Ngai wa kuga atĩ we must conquer, no nginya tũtoranie, ũcio nĩ Ngai mũndũrũme. Ũgũkora ndini ĩrĩa nayo rĩ, symbols ciayo rĩ, nĩ cia ũtumia, ũgakora mena mweri. Rĩu cithiĩ ikĩgarũrũka, tondũ no nginya mwĩ mwena ũyũ, no nginya mũhe gĩtĩo mwena mwena ũrĩa ũyũ ũngĩ ũngĩ. nĩ ũndũ wa balance, nĩgetha kũgĩe na balance ĩyo. Okay. Ĩĩ. Balance nĩwe ĩrokĩra ta tũtarĩrie. Balance iroka atĩrĩrĩ, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, ndini-inĩ yakwa rĩ, ngũhoyaga Ngai mũtumia, ũguo ndingĩkona symbol cia ũtumia, ngũkona symbol cia kũ represent Ngai wakwa rĩ, nĩ cia ũthuri. Nĩgetha nĩgetha atĩrĩrĩ, hagĩe na ũigananu. Ngai ũyũ wakwa mũtumia rĩ, tondũ mũtumia ndangĩtũra hatarĩ mũthuri rĩ, rĩu ngarehe ũthuri ũrĩa, no ũthuri ũrĩa nĩ kũhe ndĩũheaga gĩtĩo kĩ haraihu, nyinamagĩrĩra ũtumia. Oh, okay. Okay, koguo no njĩra ĩmwe ya Ya kũgeria nĩ kũiganania. Tarĩ kũiganania ũngai ũyũ, spirituality ĩno, no nĩ mũhithĩrĩre mũno ũrĩa wake, ũrĩa wa ũmũthuri. Ta rĩu he hĩndĩ ya Isiraeli rĩ, mahoire Ngai mũtumia na magĩkanio nĩ Ezekieli na Jeremia, tondũ mamũrugagĩra tũmĩgate. Oh, okay. Maruga tũmĩgate rĩ, mũtumia ũyũ mamũhoithanagĩria na mwana wake. Makĩrwo tigai gũcoka kũrugĩra ngatha ya matu-inĩ tũmĩgate tũu mũmũrugagĩra, tondũ atĩ athuri mauna matemaga mĩtĩ, ciana nga ikarogota ngũ, atumia makamanda kĩmere, makaruga tũmĩgate tũrĩkũ? Tũu. Makanio matiaiguire. Rĩu rĩ, warora andũ aya ũrĩa mekaga rĩ, maũndũ process ĩno yothe, tondũ no nginya hakorwo nginya na athuri meho rĩ, nĩgetha balance ĩgĩe rĩ, symbolism ĩrĩa yahũthagĩrwo no nginya ĩngĩahũthĩrwo symbolism ya ũthuri ona makĩhoyaga mũtumia. Ĩni. Hĩ, ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũcio nĩ wa makia na nĩ mũritũ. Tageria gũtũtarĩria rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mweri ũrĩa mweri ũkoragwo ũmbĩtwo na ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ. Mweri ũyũ wa igũrũ. Mweri wa igũrũ rĩ, Ngai aũmbire ũtwĩrage seasons, ti time. Time nĩ riũa. Mweri ũtũtaragĩria seasons. Okay, imera. Imera. Na mweri kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩguo ũtũmaga kũgĩe makũmbĩ iria-inĩ. Haiya. Nĩ gravity ya mweri ĩtũmaga. Ti rũhuho. Aca, ti rũhuho, nĩ mweri. Na mweri nĩguo ũgiragia maĩ ma iria mambate na gũkũ thĩ nyũmũ. Na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ gravity. Hĩndĩ ĩrĩa mweri wagucia gravity mũno rĩ, mũkauga atĩ twĩ low tide, iria nĩ rĩcokete na thĩinĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mweri waraihĩrĩria, ningĩ maĩ mageka atĩa? Magacoka. Magacoka. Kĩndũ kĩu kĩngĩ mweri wĩkaga rĩ, mweri nĩguo twĩraga imera. Na harĩa twatereire mbaũ, nĩkĩo onaga ũmũthĩ tũkĩrĩma tũkaga kũgetha rĩ, nĩ kũrora riũa. Tũtibati kũrora riũa, tũbati kũrora mweri, tondũ mbura kĩmera gĩgĩkinya rĩ, yuraga mweri ũgĩthi, mweri wĩ kĩmakia, mweri wĩ gatagatĩ. Ĩĩ. Ta twĩre mweri wĩ kĩmakia, tondũ andũ aingĩ matimenyaga, matiũĩ. Ithuĩ Twanjie na new moon. No nĩ no kũigua tũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ mũhiki ũcio athakarĩte ta mweri wĩ wĩ kĩmakia. Kĩmakia, no andũ matiũĩ kĩmakia nĩkĩ. Na nĩ kĩmakia thinwa. Thinwa nĩ raino. Mweri, cycle ya mweri rĩ, yanjagia mweri wĩ ga crescent. Na wonekaga mwena wa west. Wĩ kanyamũ karĩa gaceke. Karĩa gaceke kanini mũno, na umagĩra mwena wa west ũcio. Ĩyo nĩyo new moon. No rĩu nĩ ũgũkora tondũ wa technology, nĩ kwĩrĩkanaga new moon nĩ hĩndĩ ĩrĩa mweri wĩ mũirũ wothe. No wĩ mũirũ wothe tũtingĩwona na maitho. No tondũ wombĩtwo tũwonage na maitho physical rĩ, mweri new moon nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ga crescent kau kanini mũno, gaceke mũno. Hau nĩ wanjagia gũtarĩra thikũ. Mweri ũcio wanjia kũihũria thikũ rĩ, umaga horizon west, tuge nĩ haha. Wanji kũihũria thikũ, ũkaga wambatĩte, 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 wĩ haha gatagatĩ ga thĩ, nĩ thikũ ya 7. Ũkoneka. Nĩ ũrawona hĩndĩ ĩno yothe ũkoretwo ũkĩwona. No rĩu tiga rĩu. Rĩu tiga crescent, rĩu nĩ kĩũtheri kĩ nuthu. Okay, wĩ nuthu rĩu thikũ ya 7. Thikũ ya 7 wĩna ũtheri nuthu. Ũgaikũrũka, ũgaikũrũka, ũgĩũka rĩu wakinya haha thĩ rĩ, Ha irathĩro. Ĩ, ũkanjia rĩu kumĩra wĩ mũcerere. Waumĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũkumĩra mũthenya wa 14, umagĩra wĩna gĩũtheri wothe, gĩothe kĩgima, kĩraundi gĩothe kĩna kĩ. Ningĩ ũkanji gũcoka na kĩanda. Ũgĩkinya haha gatagatĩ, ningĩ ũgakorwo nĩ warenga nduma nuthu. Waikũrũka rĩ, gũtigĩtie thikũ ta 2, mũgatiga kuona hwaĩ-inĩ, no ũngĩũkĩra rũcinĩ tene nĩ ũkũwona. Ũgacoka rĩu mũthenya wa 28 ndũngĩwona ona hanini. 20, okorwo mweri ũrarĩ wa thikũ 29, thikũ ya 29 yathira, mũthenya ũyũ ũngĩ hwaĩ-inĩ mũkawona, tondũ mĩthenya yanjagia hwaĩ-inĩ. Okorwo thikũ ĩyo mweri ũrarĩ wa 30, hwaĩ-inĩ ũyũ ũngĩ ũgeka atĩa? Ũkawona. Rĩu naguo mweri ũyũ rĩ, nĩ ũthamaga. Mweri ndumagĩra handũ hamwe hĩndĩ ciothe. Mweri ũkoragwo mwena wa east kana irathĩro, wĩna ngĩti 6, na mwena wa west, ithũĩro, ningĩ wĩna ngĩti 6. Ũguo nĩ kuga mweri no umĩre haha gatagatĩ, ũgĩthũa rĩ, mũkawona na gũkũ, ũkorwo nĩ ũmuvĩte tarĩ Tũkoragwo na ihingo 6. Koguo to nginya Yumagĩra handũ hamwe, ona riũa rĩtakiumagĩra handũ hamwe. Ĩhĩ. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, wĩ gwaku rĩ, ũrore harĩa ũkuona riũa rũcinĩ rĩkiumĩra. Ũngĩrĩroraga o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ ũgũkora nĩ rĩthamaga. Nĩ rĩracenjia. Nĩ rĩthamaga. Nĩ rĩthiaga rĩgathiĩ mwena ũyũ wa north, na rĩngĩ rĩgathiĩ mwena ũyũ wa south. Na nĩ gũkũringana, rĩathiĩ mwena wa south, no ũkore mĩthenya nĩ mĩraihu. Ũtheri nĩ ũraikara mathaa maingĩ gũkĩra nduma. Ĩĩ tondũ kwĩ ndiririkana nĩ mweri ũrĩkũ ũthiĩ ũgakora rĩrĩ ũgakora thaa 1 ya hwaĩ-inĩ rĩ kwĩna ũtheri, yakinya kwĩna ũtheri biũ, ona thaa 1:30 nĩwanyita. Ũgacoka ũgathiĩ ũgakora hĩndĩ ĩngĩ thaa 1 gĩkinya rĩ, ona ti thaa 1 thinacara, ona thinacara ĩtarĩ ĩrakinya biũ, nĩ kũgĩire nduma, kũgĩire mairia, nĩ tondũ wa harĩa riũa rĩ. No rĩu hĩndĩ ya matukũ makaiganana rĩ, riũa rĩgũcina haha rũcinĩ, haha thithi, rĩgũcina haha gatagatĩ, na thaa 6 rĩ ndũkona kĩruru, rĩkoragwo rĩ mũtwe. Hĩndĩ ĩyo riũa rĩ equinox, na nĩho tũrĩ thaa ici, nĩho tũrĩ tondũ tũkĩingĩra gwĩ equinox maita merĩ, na equinox ĩno ya September-inĩ rĩ nĩho rĩu riũa rĩu ũngĩrĩrora rĩu nĩ ũkora rĩu nĩ rĩroka gatagatĩ. Rĩu mweri rĩ, mweri ũgakorwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ũrĩkoraga atĩ nĩ kũrĩ mĩeri ya mbura, na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrahũthĩra kiugo mĩeri, mĩeri ya mbura. Ũguo ndũbatiĩ kũrora riũa ũmenye hĩndĩ ya mbura, ũbatiĩ kũrora mweri ũmenye nĩ mweri ũrĩkũ nĩguo wa mbura. Na warora mweri rĩ, ũgũkora atĩ mweri ũyũ tondũ nĩguo twĩraga imera rĩ, nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ, mweri hĩndĩ ĩrĩa waumĩrĩra handũ hana, ũgĩthiĩ gũkinya mũthenya wa 15 nĩguo kuraga tondũ hĩndĩ ciothe kuraga mweri ũgĩthiĩ gũkinya mweri wa 15, mũthenya wa 15, hĩndĩ ĩyo nĩguo mbura yuraga. Good, tũgwĩka ũguo ĩ, andũ a bũrũri wa Ethiopia rĩ, ndĩraigua mũthĩ mwauma mwaka, ndĩraigua nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mwaka wa 2018, ime thutha mĩaka ta mũgwanja, tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ nĩ kuga atĩa kũu. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, thaa 5:03. Nyambe ngũririkanie atĩ ngũrie kĩũria na ngũrie, nũ ũcio wĩhokeire gũgũkuĩra andũ arĩa wendete, nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũgũtwarĩra ciana ciaku thukuru, nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku, nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425, onawe ũkuo na ũigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Erera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanyaga ũkũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com. No download app ya ya Citizen Duka thĩinĩ wa ũcagũre, download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, na Citizen Duka megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nairobi. Nĩ thaa 5 na rĩu ĩna ndagĩka 4 wega. Super Sons, waka waka. na maitho ti mũtugo itĩ maguta wa maitho ti wa rũthiomi Mũkĩria inyũmba itũ wanumani wanukũti o mũndũ ciringi yake kama mbaya ni mbaya Gĩkũyũ keitũ nyitane ũrũmwe nĩ hinya witũ kamũingĩ koyaga nĩrĩ ũingĩ nĩguo tonga witũ Gĩkĩo riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekwo Gĩkũyũ mwakũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekwo Gĩkũyũ mwakũnyitana Mbeca twethana nĩno ikinyaga moko ciumĩte ũndũ cietereirwo ta mbathi mbere ciambe irutwo igoti Ũcoke ũbange bajeti ũrĩhĩre ciana cukuru kũrĩa kũnyua na kwĩhumba wageria kũhoya ikarema Nyama citũ cia rũrĩrĩ mwĩmenyerere njohi ici tondũ mwanyua no kwĩrigwo bũrũri ũgatigĩrwo iki Mwamenyua mũrore mũinaino gũtirĩ ũngĩrũmia itimũ airĩtu makũrĩre riko nacio natharĩ ikĩhingwo Gĩkĩo riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwakũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwakũnyitana Samburagia Taithi Iye ndikwaria ciakwa ene no nĩ arĩ na ndũnjũĩ mũgumo rĩ gũmenyererwo rĩmĩrwo nororwo wega Mũciĩ naroko mũkĩmenya kĩmenye mũrigo nĩ arigwo yanagĩria kayondo itũ Gĩkũyũ keitũ nyitane Waithaka mũrũ wa Wanjikũ ona Samindo mũgeithie mwĩre ndakinya Karũnga ngaũkeigua nĩ ngũka Nĩinyuĩ mũĩ thaa wakwa na nginya ũra wa gwitũ mũmenye ingĩkanyua kahera nĩ inyuĩ mũngĩũrio nĩ njiarwa Nĩkĩo riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwakũnyitana rĩrĩ riũa nĩ mũgũota nĩ mũgũota nginya mwĩtĩkie Ngai ekuo Gĩkũyũ mwakũnyitana Reka itadale Wasa yakwa-rĩ tũkenyũra Tanakĩra mwarĩ ngakwĩra yete One aguo Mount Kenya reka itwendane Twĩranage atĩrĩ warũmwo kana gũthĩrana no wĩikaire wega Mheshimiwa Kameri wa Kĩamabara ngeithĩria gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga Bakomondo ũrĩa ũgĩtiha Sikia Karunga Super. Thank you tumwitaga wa weru wa Karunga na rwimbo rwa karwega muno rwimbo rwitagwo Gikuyu tunyitane mitambo-inĩ no wendete muno mitambo ti ĩngĩ mitambo nĩ ya Inoro FM ũrĩ mũciĩ wotugi na ũtana tabarĩra ĩtagwo kũrĩ ũndũ na he mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Karĩithi wa Njenga. Karĩithi wa Njenga nĩ mũthuri kana nĩ mwanake? Ũyũ nĩ mũthuri nĩ mũthuri ũkĩrĩ na mũtumia wake ciana na makĩgeithĩke me kũrĩa itũra rĩa gwitũ. Ndũ ndakĩhota gũgwĩta mwanake ngũthũkĩrie thoko. Ĩĩ hau naho. Nĩgu naho. Ĩĩ na rĩu ningĩ thĩinĩ wa mĩtugo ya Gĩkũyũ nĩ ngĩkĩrĩ mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ na ngĩkĩrĩ mũthuri wa ndegwa. Thank you. Ĩni. Rĩu rĩ Michael Njogu kuma mwena wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu kuma kũrĩa mwena wa Mathioya nĩ akũgeithĩtie. Hekanda twendete mũno nĩ Ngaruiya Junior. Ĩni kaita kĩmũĩ biũ. Ngaruiya Junior nĩ akũgeithĩtie mũno. Kĩrĩ matũra mamwe. Ĩni Ĩni. mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki wa Kĩamborĩ onake mĩtambo-inĩ na akanjĩra ndereti ĩyo nĩ njega mũno. Mũndũ twĩtaga Kĩmani Kanjũra Charia Kapendo nĩ waririkana Kanjũra? Ndĩramũmenya wega mũno. Nĩndwaririkana Nĩageithĩke mũno. nĩndwamũririkana Ĩni, wega twacemanĩtie nake harĩa handũ twanyuaga cai. Ĩni. Kanjũra nĩ akũgeithia mũno. Mũndũ wĩtagwo Ndamũgeithia. Charles Manji kuma mwena wa Bathi Kĩmende nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka. He mũthuri twendete mũno wĩtagwo Mr Gĩcũkĩ akoragwo kũrĩa Ruai Block 10 anjĩra me handũ hetagwo Club 06 Kagudo Road ageithĩka mũno na ona ndagĩtarĩ wa Mandacũ amũgeithie mũno. He mũthuri twĩtaga wa Mandacũ, ndagĩtarĩ wa Mandacũ. Ehe. Ngecũ nĩ wamũmenya i? Ndamuona. Ũkaga gũkũ mitandao-inĩ mũno. Ndona ndagĩtarĩ. Kana twĩtaga Kim Kĩng'ori Admiro nĩ akũgeithĩtie mũno kuma kũrĩa mwena wa Haraka. Na ngageithĩka. Na ona mũndũ ũgwĩtwo Mũkera wa Kĩhoto kuma kũrĩa mwena wa Kambathi. Ona Peter wa Digital Hardware kuma kũrĩa mwena wa Rwegetharĩ. Onake nĩ akũgeithĩtie mũno e mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Zachary Wandaro nĩ wamũmenya? Ĩni mũthuri. Mũthuri ũrĩa mũkũrinũ. Ĩni. Araiga I like in, content in today's topic. Ndageithĩka mũno. Ĩni. Rĩu rĩ Ehe. nĩ ũkwenda nĩ tũkugĩte nĩ tũkwaragia ũhoro wa mwe wa wa andũ a kũrĩa kĩrĩa a kũrĩa Ethiopia Ethiopia. no mbere ya tũingĩrĩte Ethiopia rĩ ta nĩ twambe tũcoke haha mweri-inĩ hanini. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ĩĩ. Wa mbere rĩ Ĩĩ. thĩinĩ wa ndini iria major gũkũ gwitũ Ĩĩ. twĩna ndini ya ũkristiano na kwĩna ndini ya ũithĩramu. Ũkristiano rĩ Ĩĩ. ũhoyaga Ngai mũtumia. Atĩ? Ũkristiano ũhoyaga Ngai mũtumia. Naguo ũithĩramu ũhoyaga Ngai mũthuri. Ĩĩ. Na ũngĩrora rĩ Ĩĩ. Ta rĩu ũngĩoya mũtharaba. Ĩĩ. Mũtharaba ũkoragwo wĩ symbolic ya ũndũrũme. Ĩĩ. Nĩ masculinity. Ĩĩ. Na ũndũrũme rĩ kaingĩ wonanagio na itingĩ. Nĩkĩo ũngĩthoma harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, Ĩĩ. nĩ Judges ngwĩciria. Ĩĩ. Hena mũndũ ũrerwo nĩ Ngai atĩ athiĩ atinangie itugĩ Ĩĩ. cia Ngai ya ithe Ĩĩ. ĩtagwo Ashera. Ĩĩ. Ngai ĩyo nĩ yarĩ ya mũtumia no he yahoyagwo na gĩtugĩ. Ĩĩ. Na gĩtugĩ gĩkoragwo gĩkĩonania ũndũrũme Ĩĩ. tondũ gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra ciĩga cia mũndũrũme. Ĩĩ. Na woka thĩinĩ wa ũkristiano gwakorwo kwĩna kĩ? Kwĩna gĩtugĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Na woka mwena wa aya marahoya mũthuri rĩ, Ngai mũthuri rĩ, na no nginya makorwo na symbol ya mũtumia. Wathiĩ kwĩ mũithĩramu, Ĩĩ. mũithĩramu ahoya Ngai mũthuri. Ĩĩ. No symbol ya mũtumia rĩ, nĩ kamweri karĩa gakoragwo gekĩrĩtwo harĩa. Ĩĩ. Na njata yako. Ĩĩ. Njata ĩyo ĩkoragwo hau mweri nĩ Sirius. Nĩ njata ĩyo ĩtagwo Sirius Ĩĩ. kana njata ya njathi. Ĩĩ. Nĩyo ĩkoragwo mweri-inĩ ũrĩa. Na tondũ no nginya balance ĩno yothe yũke rĩ, ũgakora he kahiga gakoragwo na ithĩramu getagwo kaaba. Kahiga kau nĩ ga cube. O karĩa kũrĩa mathiaga. Karĩa mathiaga gũthiũrũrũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Na magĩgathiũrũrũka rĩ, nĩ mathiaga ta ũrĩa rũhuho rũthiũrũrũkaga njata ĩrĩa ĩtagwo Saturn. Atĩ gakoragwo na shape ya kĩ? Cube, gakoragwo ge ga cube. Ĩĩ. Nĩ cuboid. Ĩĩ, nĩ gathiũrũrĩ. Nĩ ga cube. Ĩĩ. Ga cube nĩ kuga Nĩ ga kena kona cigana ũna. kena ko nĩ ga square igũrũ. Ĩĩ. Yani nĩ ta ga square ka box. Nĩ kena nĩ cuboid kena tũkona. Ĩĩ. Nĩ 16. Kena mothiũ rĩrĩ, kena mothiũ ũmwe, merĩ, matatũ, mana, matano, matandatũ. Ĩĩ. Ũngĩmũnyita mothiũ macio mako rĩ, ũtambũrũkie ũkunũre ũmwe ũguo. Ĩĩ. Ũcoke maya me mĩena ũmakunũre ũũ, Ĩĩ. na gaka ge gatagatĩ gatigwo hau, ũkunũre kangĩ na thĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ĩthondekaga mũtharaba. Haiya. Ũguo nĩ mũtharaba mũkũnje. Ũguo nĩ kuonania atĩ ndini ici ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe, Ĩĩ. no representation yacio rĩ, ĩrehagwo na symbolism. Ĩĩ. Symbols iria ũngĩhota gũcitaũra rĩ, nĩ ũkũnyita. Tũke harĩ ndini cia ũkristiano, he mũndũ wokire gũkũ Kenya wetagwo Vasco da Gama. Ĩĩ. Vasco da Gama oka rĩ, no nginya angĩambire gĩtugĩ gĩa kũhea Ngai mũtumia, gĩkĩhandwo iria-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ thiĩte hau harĩa gĩtugĩ kĩu kĩrĩ na ngahũrĩrwo mbica hau. Ĩĩ, rĩu gĩtugĩ Kũrĩa Malindi. Gĩtugĩ kĩu rĩ, nĩ kĩa kuonania atĩ mahoyaga mũtumia, Ĩĩ. no nginya matĩye mũndũrũ. Mũndũrũme. Wathiĩ Fort Jesus nakuo rĩ, Ĩĩ. Fort Jesus ĩgwaka gũtarĩ mũtharaba. Ĩĩ. Ũguo nĩ kĩga kĩa mũndũ. No gatagatĩ nĩ arĩ na kagongona kanini Ĩĩ. nĩ ũndũ wa Ngai mũtumia. Wa tondũ mahoya mũtumia rĩ, yuma na kagongona kanini Ĩĩ. ga gũtĩĩa mũthuri. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ũguo maũndũ maya mothe rĩ, makoragwo atĩ nĩ indo iria ciombirwo cikoragwo igĩũka ikarepresentwo. Rĩu kĩũria kĩũria kĩrĩa ũnjũririe kĩa mbere atĩrĩrĩ, tũngĩa tũkĩrwo nĩ ũcaitani nĩkĩ? Ĩĩ. No andũ arĩa matwĩrire rĩ, ndini ciao ciothe ciĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ? Macio. Maũndũ marĩa. Ĩni. Na rĩrĩ, mwambĩrĩria wa maũndũ maya, tondũ no nginya agĩkorwo nĩ mũndũ mũũgĩ mũno rĩ, Rĩu ũhoro ũyũ woima ha? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ twanageria gũcira ũhoro ũyũ, ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, nĩwaigua mũithĩramu we e mwena ũrĩa nĩ mũndũrũme, mwena ũyũ naka mũkristiano nĩ mũtumia. Nĩwanyita andũ aya erĩ rĩ, mwambĩrĩria wa maũndũ maya rĩ, nũ? Maũndũ maya mothe manjĩtio kuma o Nimrod, nĩwe wokĩte na maũndũ maya. No magoka, tũgoka Babeli, rĩu Babylon. Ũmenye Babylon nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Babeli. Nĩ kũndũ kũmwe. Kuma hau rĩ, athamaki arĩa mokaga magĩathanaga thĩ rĩ, nĩ mokaga makona filosofa marĩ ũgĩ mũno. Andũ andũ ogĩ Andũ mũno. Ogĩ mũno. Na mafilosofa maya rĩ, gũtirĩ filosofa ũtarĩ historian, kuga atĩ nĩ athomaga maũndũ mekĩkĩte te tene. Ũguo maũndũ maya okaga akamekĩra philosophy-inĩ ya kũguna kwao. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Alexander rĩ, The Great. Yeah, Alexander the Great, kũndũ guothe akonkaga, ndahũraga ũgĩ wa andũ acio, atigagĩrĩra atĩ nĩ wa hellenizwo. Nĩ wĩtagwo hellenization, nĩ watuo. Hellenization nĩ kuga atĩa? Nĩ watuo Ũngiriki. Oh, nĩ maũtua wao. Ĩ, nĩ watuo kĩ Ũngiriki. Ũguo oka ta rĩu nginya athiĩ Jerusalemu rĩ, akonka Jerusalemu rĩ, augire nĩ Ngai wanyu wahe gũkũ. Ũguo kĩngĩkorwo nĩ Ngai wanyu wahe, tondũ Ngai wanyu nĩ etĩkĩra ndĩmũtunye, no nginya amenye mũhoyaga Ngai wanyu atĩa, mũikaranagia atĩa nake, mũrutagĩra magongona atĩa. Maũndũ macio mothe makoywo nĩ mafilosofa make, makahelenizwo, magatuo Ũngiriki. Aoka Egypt agĩkora ũgĩ atonete, nĩ kwakire university ya mbere. Au akora ũgĩ wa kĩrĩa wa Wa pyramid. Misiri. Wa andũ a Misiri. Ũrĩa marĩ ũgĩ. Ũrĩa marĩ ũgĩ rĩ, akĩoya ũndũ ũrĩa, agĩaka university ng'ima ithome maũndũ macio, mahelenizwo. Na nĩkĩo farao wa mũico wa Egypt rĩ, ndarĩ Mũmisiri, arĩ mũtumia na arĩ Mũngiriki. Farao. Cleopatra. Cleopatra. Oh, Cleopatra okay. ndarĩ Mũafrika. Tondũ rĩu mokire makĩoya structure yothe ya Misiri, makĩanjia gwathana nayo me Angiriki. Rĩu nĩgetha tũke rĩu makinyo rĩu haha guoka na kwagĩa na ndini ici igĩrĩ nene ciĩna hinya rĩ, nĩ andũ metagwo Seleucus. Alexander akua rĩ, tondũ ndarĩ na ciana rĩ, oririe ũthamaki waku watigĩra ũ? Atĩrĩrĩ, Alexander the Great ndarĩ na ciana? Arĩ busy mũno akĩrwo ndonete ndagĩka ya gũciara. Ndarĩ nginya na mũtumia? Tũtingĩmenya, no ndarĩ ciana angĩagaire ũthamaki wake. Ndarĩ na ciana. No Ndarĩ na ihinda, we arĩ arĩ busy kũrũa. Arĩ mbara-inĩ. Arĩ mbara-inĩ. Rĩu ndĩroririo bũrũri ũgũtigĩra ũ? Augire to the strongest, ũrĩa wĩna hinya. Rĩu makĩrũa, arĩa matigirwo kwarĩ na Ptolemy na kwarĩ na Seleucus. Ptolemy athanaga mwena wa Egypt, Seleucus athanaga mwena wa Greece, kuma Macedonia gũkũ ũguo. Boundary yao yarĩ Jerusalem. Jerusalem nĩ yathamaga, ĩgoka kwĩ Ptolemy, ĩgathama ĩgathiĩ gwĩ Seleucus. Seleucus nĩ acokire agĩtoria Ptolemy. Seleucus nĩwe warĩire gĩũthi gĩkĩ gĩothe na philosophy ĩno yothe, akĩmenya atĩ hĩndĩ ciothe rĩ, ũmenye andũ a China nĩ mauma na nyamũ yetagwo yin yang, kuga atĩ darkness and light, nduma na ũtheri rĩ, cititiganaga. Na nduma nĩ ĩrĩ gotheri kanini na ũtheri nĩ ũrĩ ndumani nini. Ĩyo nĩyo philosophy ĩrĩa Seleucus mathondekire nayo nĩgetha mahote gũtũra mathĩte thĩ. Seleucus magĩkĩra atĩrĩrĩ, gotheri kanini rĩ, o ndini o yothe ya thĩ no nginya ĩkoragwo na gothe gotheri. Ũguo no nginya ĩkorwo na kaũndũ kama ĩrera andũ, no kaũndũ kau kama nĩ ta gatata iria-inĩ. Kau gotheri nĩ ta gatata iria-inĩ, ĩno ĩngĩ yothe nĩ nduma. Rĩu rĩ, no tũkũmeka atĩa nĩgetha matikanaume mathiĩ ũtheri-inĩ? Tũgũcithondeka ci cigana? Ciringi o matũ rĩu tũtũrio nduma. Nĩgetha rĩrĩ, wathama mwena ũyũ wohorerio, gũka ũyũ ũngĩ wa ngũĩ. Wa mbara. Wauma wa ngũĩ ũgathiĩ wohorerio ũguo, umire kwa njũngũrĩa wathiĩ kwa njũngũmeria, ndũrĩ hĩndĩ ũkahonoka. Rĩu rĩ, agĩgĩthondeka ndini ĩmwe ĩrĩa aragĩrĩria Ngai nĩ wendo, ĩrĩa aragĩrĩria Ngai nĩ mũhoreri, Ngai ndarĩ ũru, na ĩngĩ Ngai ndarenda wana. Na Ngai ũtarenda wana ĩ, nĩ Ngai ũrakũrumia agĩgũtwara wana-inĩ. Rĩu kaũndũ ta kau. Rĩu rĩ, Seleucus ndagacĩrire, ndarĩkirie maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ya Rome yokire ĩgĩthondekwo rĩ, mũndũ ũmwe, history no ĩrathiĩ makĩonganagia mabuku marĩa, magĩcokanagĩrĩria, magĩcokanagĩrĩria ũgĩ ũrĩa wothe. Mũndũ ũmwe nĩwe wokire agĩtarwo nĩ nyina. Oka atarwo nĩ nyina akĩrwo atĩrĩ, nĩgetha twambe rĩu tũrĩa gũthondeka ndini ya mbere, ndini ya thayũ, nĩgetha tũhote kũmĩaka rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũharĩrĩrie mbara na andũ ũngĩhota. Ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, Jesu nĩ okire akwĩra nĩ ũkũhota, nĩ ũkũhotana. Ũkristiano ũkĩanjia na ũgĩikarĩrwo thĩ, gũgĩthio mĩcemanio, makiuga tũrĩraga andũ ũũ, tũrĩrutanaga ũũ, tũrĩkaga ũũ, maũndũ macio mothe magĩbangwo. Mũthamaki ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ rĩu woka na mona ũhoro? Mũthamaki ũyũ rĩ, etagwo Constantine. Etagwo Constantine. Na nĩ arahutia, nĩ aroka handũ nĩgetha nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kĩa Ethiopia, he handũ arĩonekera, tondũ Constantine rĩ, nĩ athamirie capital city ya Roma, amĩruta Rome, yathiĩ Turkey. Yarĩ Istanbul, na rĩu akũhĩtania nake gwĩtwo Constantinople, kuga the city of Constantine. Nĩ wanyita? Rĩu oka abangĩte maũndũ maya mothe rĩ, kwarĩka rĩ, gwacoka rĩu ningĩ o maikara thĩ, mathondeka ndini ya Ngai ũcio ũngĩ, na yaheo funding, na wagĩkora rĩu andũ ta Khadija arĩa magĩtongoretie gũthondeka ithiramu, arĩ nun, arĩ a Catholic nun. Wakora mamawe wa Khadija arĩ a Christian monk. Nĩo marathiĩ kũmĩrĩria Muhammad, makamũ maũndũ maya ũrona maruma kwĩ nga Aya. Maruma kwĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, hau hau ndirĩ ndaigua atĩ Adija arĩ kĩrĩa? Arĩ Catholic nun. Arĩ mũkatholeki? Arĩ sister? Arĩ sister. Nake ũrĩa Mama we etagwo Waraka, etagwo Waraka. Arĩ batĩrĩ? Arĩ batĩrĩ. Wa Katholeki? Nĩo mathire, nĩo marĩ andũ a mbere gwĩtĩkĩra ũithiramu na matiatuĩkire ithiramu. Mokire gũconfirmĩra Muhammad maũndũ macio ũrona nĩ mega na maumĩte kwĩ Ngai, na magĩthiĩ. Kana nĩkĩo mabuku maya merĩ rĩ, ũthiĩ ũgakora mathiĩte maingĩranĩte ũguo? Makoragwo maingĩranĩte. Nĩ ta moko merĩ, nĩ ta kuoko kwa ũrĩo na kwa ũmotho. Rĩu ũguo nĩguo atĩ maũndũ maya merĩ rĩ, kana ngai ici cierĩ rĩ, ĩno feminine, ĩno masculine rĩ, nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo na kwa ũmotho. Hĩ, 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 hĩ. No ciathondekwo nĩkĩ? Nĩgetha atĩ tondũ okay, ndũngĩhitha ma tene na tene. Rĩrĩa ũma ũgathiĩ kumĩra rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ wathiĩ wanoga rĩ, ĩ tondũ nĩ wĩikarire gũkũ, ndũrĩ ũrona kĩrĩa wethaga harĩ Ngai, nĩ ũrĩthamagĩra kũrĩa kũngĩ. Aici korwo ũrĩa nĩ arathikĩrĩria, he mũthuri mũrata wakwa mũno ĩ, gwĩciria gĩcũkĩ nĩ amwe, okorwo gĩcũkĩ nĩ aranjigua rĩ, gĩcũkĩ waru wa Brockton, hũrĩra man man soja ũmwĩre athikĩrĩrie tafadhali. Tondũ soja anjĩraga atĩrĩrĩ, we arĩ kĩrĩa, arĩ mũgatoreki, no rĩu hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ arĩirwo nĩ igego mũno, arĩo nĩ igego rĩ, akiuma kanitha mitha ĩtarĩ thiru. O hĩndĩ ĩno kwarĩkia gũthomwo anga ithoma rĩa kerĩ, ũgĩthio gũthomwo injiri rĩ, agĩcomoka. No ngwĩciria soja acomoka agĩthiĩ gwetha ndawa rĩ, harĩ airĩtu mamumire thutha, no tiwe maumĩte thutha, momanĩirie nake. We soja nĩwaigua nĩ igego rĩramũrĩa. Rĩu agĩthiĩ, athiĩ kũgũra ndawa rĩ, mitha yathira nĩ atũmanĩirwo nĩ batĩrĩ, akĩrwo mwanake ũrĩa mũmwĩre mĩtugo ĩyo ndikwe Ndikwenda. Tondũ nĩ ndĩmuonete acomokaga ũguo Airĩtu makamuma thu makamuma. Rĩu ũguo ndarĩ na shughuli. Rĩu imagine ũrĩa arĩirwo nĩ igego rĩ, hau nĩho orĩire kanitha. Hau nĩho oimĩire. Orĩire kanitha, orĩra kanitha rĩ, nĩ acokire agĩtuĩka mũithĩramu. Atuĩka mũithĩramu aikaikara, rĩu nĩrĩo akĩrirwo anga hekĩrirwo na no nginya anga ndiũĩ rĩu, he kĩndũ erirwo no nginya nĩgetha agacĩre biũ thĩinĩ wa ndini rĩ, no nginya agĩe na kĩndũ kĩu. Akĩuga, "Ĩ, aca, ndingĩhota." Hau akĩũrĩra rĩu kĩ akĩũrĩra ũithĩramu. Rĩu anjĩraga we ehokete Ngai ĩ, no ndini ndekaga atĩa? Ndini cikorwo ndini yathondekirwo atĩrĩrĩ, okay, andũ arĩa mathondekire ndini rĩ, nĩ marĩ uge ũmwe matatigaga thutha. Uge wao nĩ atĩrĩrĩ, mangĩetha njĩra rĩ, tũkamatemera. Na uge ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, Atĩ mangĩetha? Mangĩetha njĩra, tũkamatemera Ithuĩ? njĩra. Ĩĩ. Ithuĩ kĩrĩa, ithuĩ rĩu arũmĩrĩri? Arĩa ene ndini rĩ, makamũtemera njĩra. Ũguo na mũngĩgathiĩ mũnogio nĩ ndini ici igĩrĩ rĩ, nĩ makamũhingũrĩra ĩngĩ ng'eni. Oh, nĩ tũkareherwo ĩngĩ. O no makamĩrehe. Na magacoka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũngĩetha mũnene wanyu rĩ, mũtanona wanyu mwega, tũkamũrehe. Tũkamũrehera witũ. Tũkamũrehera witũ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũkona wa kũmũguna. Rĩu rĩ, na nĩkĩo mũrĩo mũkahonoka wa muro. Rĩu rĩ, ũgakora atĩrĩ, ndini ici rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, ciathondeketwo ciĩ political. Ndini ciothe, ona tũngĩhitha atĩa, ndini ciathondeketwo ciĩ political, tondũ Constantine kĩrĩa gĩatũmirĩrwo nĩ nyina athondeke ndini rĩ, Nĩ tondũ Roma nĩ yathiĩte ĩkanji kũhara. Na Roma yarĩ na factors nyingĩ ciatũmire hare. Factor ya mbere nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa maciaraga rĩ, nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya society-inĩ. Nĩkĩ? Oh, nĩ athĩni. Tiga athĩni, nginya physical strength, hinya wa Oh, mwĩrĩ. hinya wa mayũ matirĩ. Nginya hinya wa mwĩrĩ, atĩ mũndũ Icoka. Mũndũ wĩna mwĩrĩ ũngĩtiria mĩrimũ, mũndũ wĩna mwĩrĩ mwega, acio nĩo maciaraga, tondũ andũ arĩa marĩ na mĩĩrĩ mĩega rĩ, marĩ thigari. Oh, marĩ mbara-inĩ. Marĩ thigari. Na mathiĩ thigari ici, tondũ gũtiarogwo nĩ atumia hĩndĩ ĩyo, nĩ mwĩke atĩa? Nĩ mũthigari na mũthigari ũrĩa ũngĩ makĩenda mendane. Mendane, na ũndũ ũcio ndwarĩ mũgirie Roma. Haiya, gayism. Gayism thĩinĩ wa Roma rĩ, yarĩ ũndũ wa kawaida, ũndũ nginya nĩ kwarĩ na itũra. Haiya. Itũra rĩetagwo Pompeii. Pompeii yarĩ itũra rĩrĩa rĩendagio maũndũ macio, na thũgũrĩ ĩrĩa yarĩ njega mũno Pompeii na yaheaga bũrũri igoti rĩega rĩ, nĩ gayism. Haiya. Rĩu thigari nyingĩ rĩ, ciathiĩ ciaingagĩrĩra kaũndũ karĩkũ? Kau. Ũguo gũti andũ arĩa weak nĩo maciaranaga. Ũguo labor force ya Roma ĩkĩanji kũgwa. Ũguo Bũrũri ũkĩambĩrĩria kũgĩa na thĩna. Ũkĩambi kũgĩa na thĩna, tondũ njana iria ciraciarwo ingĩruta wĩra nĩ iria itarĩ na hi nĩ itirĩ itarĩ na nĩ mocu. Nĩ mocu mwĩrĩ. Rĩu rĩ, makĩona atĩrĩrĩ, tũtingĩ tũti thaa ici ti hĩndĩ ĩrĩa tũngĩhota kũrũa. Tũngĩka atĩa? Tũtithondeke ka ndini ĩ Tũthondeke kaũndũ ĩhorerie andũ aya hakiri, mambe mamenye atĩrĩrĩ, mũthamaki wao rĩ, tiga gũkorwo nĩ mũthamaki wao rĩ, nĩ Ngai ũmũigĩte ha hau. Oh. Nĩ Ngai ũmũigĩte hau, atĩ rĩu ũyũ nĩ Ngai ũroneka e mũndũ ũrathana. Ũguo ndini yarĩ political. Na ume hau, wathiĩ okorwo nĩ ta Eastern Orthodox, ye yatũrire he Roman Catholic nĩgetha matige gwathwo nĩ Roma. Nao makĩgĩa na mũnene wa ndini ĩyo rĩ, nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa andũ arĩa marĩ Eastern Orthodox. Woka Ethiopia rĩ, okorwo ĩtagwo Tawahido, Tawahido, Tawahido Orthodox Church. Woka nakuo rĩ, mũnene wao rĩ, tarĩu okorwo nĩ ta Haile Selassie, eitire rĩtwa Haile Selassie kuga the power of the Holy Trinity. Okay, Haile Selassie nĩ kuga the power of the Holy Trinity. Ũguo nĩ Trinity, nĩ Holy Trinity yamwĩkĩra ha hau. Ũguo mũtingĩmũruta. Ekĩrĩtwo hau nĩ command ya Ngai. Wathiĩ okorwo nĩ thĩinĩ wa wĩithĩramu rĩ, thĩinĩ wa caliphate ciothe cia wĩithĩramu rĩ, the caliph nĩwe mũnene wa ndini ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Ũguo ndini ici ciothe ciathondekagwo a political scheme ya gwatha andũ. Ũguo nĩ ta kuga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, president witũ ũmũthĩ rĩ, akorwo nĩwe archbishop wa ndini ya bũrũri witũ. Koguo rĩu William nĩwe ũngĩrĩ mũthikabu mũnene. Nĩwe ũngĩrĩ mũthikabu mũnene Nĩwe Kenya. ũngĩratũrutĩra igongona. Na nĩwe ũngĩrakunũra madikoni. Rĩu koguo gũtirĩ ngarari, nĩ ciathira. Ngarari igathira, na mũndũ ũrĩa mũgakorwo atĩrĩrĩ, ndũretigĩra katiba ĩrĩa mũigĩte hau, ũretigĩra Ngai, tondũ e hau igĩtwo nĩ Ngai, athamakaga ithenya rĩa Ngai. Ũguo kiugo gĩake nĩ Ngai warĩtie. Ona angĩũka akwĩre wĩite, nĩ Ngai wauga wĩite. Mũgambo wa ndũbatiĩ. Mũthamaki. Nĩ mũgambo wa Ngai. No nĩ maheni. No nĩ maheni. Rĩu ũguo nĩguo ciathondekirwo, na rĩu igagĩthondekwo na kaũndũ karĩ atĩ ũgĩthi ũngĩona ĩno ndĩrakũhũnia rĩ, ũgũthiĩ ĩno ĩngĩ, no noi no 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 itũ nĩ ta gũthama branch ya bengi, atĩ tondũ branch ĩmwe nĩ ya kũrakaria. Rĩu ume kĩrĩa, ume branch ya Tomboya, ũthiĩ ya Moi Avenue. No bengi no ĩrĩa. Bengi no ĩrĩa. Management no ĩrĩa. Ĩni. Hi, ũndũ ũcio nĩ waritũha we. Tũcoke rĩu Ethiopia. Rĩu tũke Ethiopia, me thutha nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire karenda nĩ ĩgũthondekwo rĩ, karenda yathondekagwo nĩgetha ĩhe Jesu date ya gũciarwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũyũ aciarĩtwo rĩ. Rĩu karenda ya mbere yathondekwo rĩ, wa mbere twambe tũcoke thutha hanini, tondũ menye Ethiopia yuma rungu wa Roma. Roma rĩ, o empire aingĩra rĩ, nĩ athondekaga karenda yake. Nginya Roma hĩndĩ kwarĩ na karenda ya mĩeri 10. Tondũ na nĩkĩo kũigua ta rĩu mweri ũrĩa wĩtagwo August wĩtanĩtio na mũndũ wĩtagwo Augustus, akĩhe mweri rĩtwa rĩake. Na okorwo raki namba yake yarĩ namba 10 rĩ, mwaka wake gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na mĩeri ĩkĩrĩte 10. Amĩgũthaga raki namba yake. Oh, okay. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mĩeri rĩ, rĩu tũrore mĩeri kũringana na kĩ kĩroma rĩ, mĩeri yarĩ atĩa? Original. Sept nĩ 7, oct nĩ 8, nov nĩ 9, deka nĩ 10. Ũguo Dithemba nĩguo warĩ mweri wa 10 originally. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yokire rĩu gũthondekwo kalenda ya mbere nĩ yathondekirwo, he kalenda yathondekirwo nĩ mũndũ wetagwo Dionysius. Nĩrĩo rĩtwa rĩa mũmũthĩ rĩtagwo Denis. Oka athondeka kalenda ya mbere rĩ, gũgĩkorwo Ethiopia nĩ mathi na kalenda ĩyo. Ĩno ya mĩeri 10. Ĩhĩ, ĩno menayo thaa ici. No ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yacererwo na mĩaka 7. Oh, okay. Magĩcoka drawing board rĩngĩ. No tondũ Ethiopia nĩ yeheranirie na Roma rĩ, matierirwo ũrĩa atĩ nĩ tũragarũrĩ matigirwo thutha, ti atĩ Koguo nĩ ta kuga nĩ kumbĩkĩrwo mwĩmbĩkĩirwo kĩihũ. Nĩ mũtino wahanĩkire. Matiamenyire. Matietirwo mũcemanio wa kerĩ. Mũcemanio wa kerĩ wa gũthondeka kalenda ĩno njerũ. Ĩno njerũ matietirwo. Ĩ, matietirwo. Na nĩ wamenyaga matiagĩkoronizirwo. Hĩndĩ ĩno twatua gwathwo mwathani ũyũ wa kĩrĩa. Marĩ na indirect colonization. Ĩno ya Mũitaliani. Marĩ na indirect ya Mũngeretha. Tondũ Indirect ya Mũngeretha. Tondũ Mũitaliani nĩ mamũhũra. Nĩ ora. Nĩ ora. No Haile Selassie nĩ athiĩ UK. Okay. Athiĩ UK agĩthiĩ kũmoria mamũteithie kũhũra kũhũra Mũitaliani. Nĩ akĩheirwo mĩtaratara ya Ĩrĩa mendire nĩgetha akĩhote kũingĩrio League of Nations. Ũguo yarĩ indirect colonization. Okay, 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 okay. Rĩu nĩkĩo rĩu koguo nĩkĩo kalenda ĩno yake aratigwo na thutha. Rĩu mathondeka ĩno ya kerĩ rĩ, no ndanerwo. Rĩu ĩno ya kerĩ yagĩthondekirwo ĩgĩgĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ macokire gwathwo nĩ Roma, na ĩgĩũka nginya gũkũ gwitũ. No Mũethiopia tondũ rĩu ningĩ magĩũka rita rĩa kerĩ matiaingĩrire gwake rĩ, aikaririo na ĩrĩa yake. No yo nayo yathondeketwo no Mũroma. Ĩno koguo ĩno rĩu tũrahũthĩra thaa ici rĩ, kalenda ĩno rĩu ithuĩ tũrarũmĩrĩra rĩ, nĩyo yaũ? Nĩyo yo? Nĩ ya Roma tondũ yathondeketwo nĩ mũndũ wetagwo Pope Gregory. Ĩyo nĩ Gregory. Nĩkĩo ĩtagwo Gregorian calendar. Okay, okay, okay. Nĩ Gregory wathondekagirwo. Hĩ, ũhoro ũcio rĩ, he mũndũ wĩtagwo Muya wa nyina Muya ĩ, wa kuma kũrĩa mwena wa Mũnyũ Thĩka. Na njĩra ndereti ĩyo rĩ, nĩ ĩramwaka mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũyũ rĩ, akoragwo gũkũ kwa Inoro. Mũthuri wĩtagwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ, ithe ndũkĩmũĩ? Aranjĩra atĩrĩ, hĩ, kandi ĩyo nĩ ĩranjaka mũno, no mwĩra atigĩre namba, amũtigĩre namba, aranjĩra show iko sawa. Gĩkũyũ. Mũthuri mũrata wakwa mũno wa kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu, etagwo Mr. Gabriel Thumbe. Rĩngĩ mamũĩ Thumbe wa Mjengo, kũrĩa Nyahururu mwena wa Mairũ Nyandaragwa rĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, I wanted to let you know how much I appreciate the debate and exceptional work you continue to do at RMS. Your astute and articulate media analysis second to none, and you are indeed a force to reckon with in the industry. Thank you for your continued brilliance. Mũndũ wĩtagwo Gabriel Thumbe nĩ aratũthikĩrĩria, nĩ mũthomi na nĩ mũtaarani woma wa maũndũ megiĩ gĩthomo na maũndũ mangĩ maingĩ. Mwingerezi Regina wa Subukia aranjĩra atĩrĩrĩ, tuned in from Subukia Kĩanda Sara Gathima, akanjĩra ndĩ mũgeithĩrie Honorable Kimotho Mwatha wa Rwa Subukia ya website na George Fashion kuma Nyeri Town stage ya Kĩanda, asante sana. Nderwo atĩrĩrĩ nĩ Kĩmani Charia Kapendo aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩra ĩra Karĩithi nĩ ndataũkwo mũthuri wa ndegwa nĩ ũrĩkũ, ndanataũkwo mũthuri wa ndegwa nĩ ũrĩkũ. Kamau KJ wa Ngere nĩ akũgeithĩtie mũno na maũndũ nĩ magĩthiĩte wega, na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũka na njĩra ciothe ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũramakenia. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Wandu mũrata wakwa mũno aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, na mũndũ ũgwĩtwo ũcio ndinamũnyita wega. Nĩwageithio mũno nĩ madamu ũgwĩtwo Rosette, nĩ akũgeithia mũno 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 mũno. Anyway, tũkwamba ngwendaga tũhũmũke hanini, twamba tũhũmũke o hanini ndagĩka 2, twambe tũhũmũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Nyangemi. Waigua? Nyangemi. Twambe tũhũmũrwo nĩ Nyangemi ndagĩka 2 tu, coke tũcokererie nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũtirihĩte. Rwĩmbo rwake rwĩtagwo Reke Nyinũke. Nyangemi okĩte mũno. One guy. Woi mwendo areke nyinũke ndigakore mami aingĩte akĩringa na igũraga nĩ mũrũthi o mũtumia. Woi mwendo reke nyinũke, woi mwendo areke nyinũke. Ui wa cuka tiga kũinũka ona wainũka ngũtigwo nao mahĩndĩ makwa matugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga ui mwendwa tiga kũinũka ui mwendwa tiga kũinũka ũgathiĩ ui gũtigwo nao akibeba tiga akiwacha siende. Woi mwendwa reke nyinũke mami witũ ndendaga itherũ mami witũ anatangari atũkunyaga nĩtũrũmaga woi mwendwa reke nyinũke woi mwendwa reke nyinũke. Ui wa cuka ona wainũka mwendwa wakwa niĩ no ngũrĩra ndĩre maithori mathakame mwendwa wa ndiga nĩngũgũrũka ui mwendwa tiga kũinũka ui mwendwa tiga kũinũka ndũgatige naheho aca amba ũtige ndũgathiĩ ũka. Woi mwendwa reke nyinũke tarora wone ũrĩa ndarũmirwo tarora wone ũrĩa ndakunyirwo rĩrĩa twathiĩte nawe Naivasha woi mwendwa reke nyinũke woi mwendwa reke nyinũke. Thank you cetagwo Nyangemi rwĩmbo rwake rwĩtagwo reke nyinũke nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wotugi no tana tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na tũkĩũrania tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njata gĩthomo kĩa njata nĩ twamenya rĩrĩ Constantine nĩ kwarugwo ũhoro wa ndini twagĩa na ndini ĩrahoya ngai mũndũ wa nja ngai ya tuge ya nga na kũrĩ ĩngĩ ĩrahoya ya njamba no erĩ mũndũ agethondekera marũri make matiganĩte haya rĩu rĩ angĩkorwo ndini yathondekwo nĩ mũndũ rĩ ngai arokera ngai aronekera wa mbere rĩ ngai nĩ aragia na nĩ tugire atĩrĩrĩ constellations ici ciothe rĩ ciĩkuo nĩgetha ngai atũhe ũhoro ta rĩu kũrĩ andũ arĩa maroraga njata mũno rĩ nĩ njũĩ nĩ manotĩte atĩ njata ĩrĩa yumagĩra hwaĩ-inĩ ĩtagwo Venus nĩ yorire haiya na ĩgĩthama ĩgĩũka rũcinĩ rĩu ĩgĩtiga gwĩtwo evening star ĩgĩtuĩka morning star na ũndũ ũcio nĩ mũnene mũno ũndũ ũcio nĩ mũnene mũno tondũ hena message ngai kana hena ndũmĩrĩri ngai endaga gũkinyĩria andũ na kaũndũ kau na ta rĩu harĩ kaũndũ kangĩ kerĩgĩte kũhanĩka hena hĩndĩ kũrarĩ na parade ya planets atĩ parade ya planets njata planet ikanji kuoneka na maitho ciarĩte raini ũguo ta rĩu niĩ hakwa mũnene ndonire Mars na karĩ gatune ta gatune biũ ũngĩ na nĩ ũkuona Saturn Jupiter nĩ yonekaga planet ikoneka wega ciarĩte raini ĩmwe nĩkĩ nĩkĩ kĩatũmaga ngai onanie atĩ rĩu nĩ cianji kwĩyara raini kwĩyarĩra nĩ kuga atĩ nĩ kuga atĩ hena maũndũ marotuĩka straightened hena maũndũ mekũrũngĩrĩrwo mekũrũngĩrĩrio na harĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo na Venus Venus rĩ nĩyo andũ metaga Lucifer wathi harĩa Isaia rĩ arĩirio rĩ kiugo kĩa kĩhũthagĩrwo gĩa kĩhibirania nĩ Hillel kuma morning star no nĩ hagĩire na mistranslation hanini ĩtwo Lucifer na Saitani agĩtuĩka etagwo Lucifer onokorwo tũngĩkanagĩa na ihinda nĩ tũrĩarĩrĩria Saitani no tondũ Saitani nĩ office ti mũndũ ti a person ti kĩrĩa ti ũmwe ti kĩmũndũ ta gĩkĩ kĩrathondeketwo na kĩrĩa kĩrathondeketwo anga ũgatuĩka anga nĩoneka Mĩrũ Saitani rĩ ti ũmwe rĩu rĩ ĩrĩa mũrũgamagĩrĩra rĩ nĩ njata ĩyo ya rũcinĩ koguo nĩ kĩgenyo ĩkoragwo ĩigĩrĩirwo njata ĩno ya njata ĩno ya rũcinĩ rĩ nĩyo mũrũgamagĩrĩra ĩrũgamagĩrĩra ũcaitani na ũcaitani nĩ kuga ũhĩngithania okay tondũ nĩ tũkona hĩndĩ ĩyo tũkarora ndeti nĩ ũkona nginya mũraika Mikaeli hĩndĩ ĩtaga caitani ũkeyũria ĩta caitani karĩ we mũcukani no rĩu rĩ Kuona atĩ nĩ yokĩte ĩgakoragwo rĩu nĩ evening star ti morning star. Nĩ kuo ũngĩamĩethire rũcinĩ ndũngĩamĩonire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa ndini ici ciothe rĩ, ũngĩathire gwetha ũmaheni wacio ndũngĩrawonire. No ihinda rĩrakinya, ciraumbũrwo, njata ĩracoka rũcinĩ, nĩgetha umĩra rũcinĩ gwetha morning star, kana ĩyo ĩtagwo na Kĩhibirania Hillel, ũkamĩona. Rĩu ũmũthĩ wathiĩ gwetha ũcaitani thĩinĩ wa ndini iria, ũgeka atĩa? Ũkawaga. Ũkawona. Ũkawona, yes. Ũmũthĩ nĩ ũkũwona. Ĩĩ, rĩu nĩ ũrataũkĩrwo. Tũrona tũmaũndũ tũhanĩkĩte ona gũkũ bũrũri-inĩ. No ririkane hĩndĩ kwarĩ na kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana yarĩ ya gwĩka atĩa? Ndiakĩheana ke wĩra nĩgetha ma keep busy. Mekaga atĩa magĩkeep busy? Matheragia bara. Ĩti bara matheragia? Nĩguo. Magĩtheria drainage system. Nĩ Ngai waragĩria andũ atĩ nĩ kũroka kũrũngwo maũndũ. Maũndũ nĩ mekũrũngwo. Ũngĩthiĩ nginya kwanyu ũkore tũbara tũrĩa tũratumanĩte nĩ twanjĩtie gũtherio, kũrũnga ing'aratua. Kuga atĩa? Kũiga ing'aratua nĩ njigananie, maũndũ nĩ maragarũrũka. Maũndũ nĩ maragarũrũka, maũndũ nĩ mararũngwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nake Ngai harĩa arokĩra rĩu haha rĩ, tondũ nĩ tũrĩgĩte gũkorwo na nduma mũthenya, sorry, na mweri ũgatuĩka thakame. Ona nĩguo nĩ hau nĩho ngwendaga gũka. Mweri nĩ ũratuĩkĩte thakame. Ũtũtaũrĩre ũhoro wa mweri ũcio. Mweri gũtuĩka thakame rĩ, wathoma tarĩu okorwo nĩ Bibilia-inĩ, ũkaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mbere ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai gũkinya rĩ, mweri nĩ ũgatuo thakame. Ĩ ndũratuĩkire thakame? Na ningĩ ũngĩcoka thutha kwanjia kĩndũ 2014, koguo 20 nginya 16 rĩ, nĩ kwarĩ na mweri nĩ watuĩkaga thakame maita maingĩ. Ĩ, kwarĩ na eclipse icio ciokire ta 4 irũmanĩrĩire, na bado solar eclipse igĩũka ta 4 ũguo. Nĩ atĩ hena tũmaũndũ tũraikagĩrio, tũkĩragwo he kaũndũ gegwĩka atĩa, ihe gwĩkĩka. Koguo igũrũ nĩ rĩraria rĩu. Igũrũ nĩ rĩraragia. Na igũrũ kwaria rĩ, tirĩ hingũke tũigue mũgambo wa karurumĩ. Nĩ indo icio Ngai ombĩte rĩ, cianji gwĩka tũmaũndũ. Tũmaũndũ tũ ithuĩ twĩyũrie tũrekĩka nĩkĩ? Tondũ nĩ gũtwarĩria Ngai aratwarĩ na maũndũ marĩkũ? Na maũndũ macio. Rĩu mũthia wa maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma noguo ũrĩrũgama. Na nĩho gĩkũyũ kĩaugire mũkahonoka wa murũ. Murũ nĩ grace na Gĩkũyũ. Mũrũ nĩ grace. Ĩĩ, nĩ grace kana tha. Koguo ũrĩa ũkaiguĩrwo tha. Ĩĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo na ũiguanĩri tha hĩndĩ ĩyo. Tondũ mũgĩkũnjo harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, tũngĩcoka nginya mĩtaratara-inĩ ya gĩgĩkũyũ rĩ, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtwo mũgĩkũyũ. Tondũ ũmenye ũgĩkũyũ mũgĩkũyũ nĩ philosophy, ti gũciarwo. Aca. Tondũ no ũciarwo nĩ ũngĩaciarirwo wĩ mũgĩkũyũ, na andũ anyu manyitane mauge rĩu we ndũrĩ mũgĩkũyũ rĩngĩ, makũingate, wĩikio na kĩano, ũtige gũtuĩka mũgĩkũyũ. Andũ nĩ mangĩatahirwo kuma Toganda, makĩhĩtũkĩrio bũrũri wa Gĩkũyũ, tũhũre, tondũ Gĩkũyũ gĩtiendagia ngombo, na mũndũ wendagia ngombo nĩ kũraga tuoragaga rĩ, tũrage aya mekũmakuĩte, aya megũkuĩtwo tũmaciare na mbũri matuĩke a Gĩkũyũ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ndakoragwo e mũgĩkũyũ nĩ gũciarwo, nĩ mĩtugo. Rĩu rĩ, mĩtugo ĩno ya ũgĩkũyũ ĩngĩthimwo rĩ, aingĩ ithuothe, aingĩ aitũ ithuothe, Ithuothe twĩ nja ya mũthako. Tũngĩhatwo kĩrĩma kĩa gĩa andũ. Tweheretio, twĩrwo werora na kũu mũingatithie. Ũgethe andũ anyu na kũu. We ndũrĩ wagũ wa gũkũ. Rĩu rĩ, haha haroka atĩ mũthĩ wa murũ rĩ, nĩ kuga atĩ Ngai nĩ akarehe tha ciake, tũcokio tũtuĩke Gĩkũyũ rĩngĩ, ona tũtarĩ akinyanĩru gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ. Na tondũ gũtirĩ na mũgĩkũyũ ũngĩ tũciara na mbũri hĩndĩ ĩyo tũcoke Agĩkũyũ, Ngai we mwene nĩwe ũgatũcokia tũciare rĩngĩ na kĩrĩra. Ũguo kĩrĩra kĩama rĩ, nĩ gĩkũheanwo. Na gĩkĩ gĩkũheanwo kĩama rĩ, nĩ gĩgũka kĩeheri kĩrĩa kĩo gĩothe kĩa maheni, kĩama kĩrũgame, nĩgetha bũrũri wa Ngai kana andũ othe rĩ, othe mathwo na kĩrĩko gĩkĩ. Kĩrĩko kĩmwe. Kĩrĩko kĩmwe. Kuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndigoka njuge atĩrĩrĩ, gwitũ nĩ tũiyaga nĩgetha njiye gwaku. Tondũ okorwo kĩrĩko nĩ tũtikaiyage rĩ, gũtigakorwo na kũiya. Okorwo kĩrĩko basi nĩ tũiyage rĩ, andũ othe magĩkorwo nĩ marai nĩ maraiya. No nĩwona maũndũ macio nĩ marĩa Ngai atendaga, ũguo matigakorwo ho. Ũguo nĩ gwakorwo na kĩrĩko kĩa ũrĩa Ngai endaga. Na nĩkĩo ũronire okorwo nĩ njata icio rĩ, cieyara, cirathi ciothe ciumanĩte thutha ciarĩte mũhari ũmwe ũigananĩire, nĩgetha ihe andũ ũhoro atĩ nĩ mũroka kũigananio, maũndũ nĩ mararũngwo. Ũguo gũtigũtũra ũguo kũrĩ. Ĩni. Ndĩ mũrori igũrũ mũno, na hĩndĩ njĩrĩgĩte kũrora igũrũ ĩ, kwarĩ mathaa-inĩ ma thaa 11, gatagatĩ ka thaa 11 na thinacara cia rũcinĩ, nĩ warora mweri rĩ, Mweri warĩ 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 rĩu wĩ kĩrĩa wĩ ga crescent. Ũgacoka ũkona hena njata cigana ũna ci Ciarĩte raini hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Ga crescent kau nĩ gũkwĩra gakwĩra mweri nĩ gũthira ũrathira. Nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ĩĩ, ũngĩona ga crescent rũcinĩ nĩ mweri ũgĩthira. Tũkiuma mweri ũmwe tũingĩre mweri ũyũ ũngĩ. Okorwo hau ndinagũtarĩria. Karenda ici tũhũthagĩra rĩ, cihũthagĩra riũa. Nĩkĩo tũkona thikũ 30 na thikũ 31. Gaka kangĩ ga 21 na 28 rĩ, kau nĩ gakũiganania matukũ. No cycle ya mweri ĩkoragwo ĩ thikũ 30, 30, 30, 31. Ĩyo nĩyo cycle ya mweri. Ya riũa nayo nĩ ngũria nĩ 29 na 30. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrona tũcata ta tũu rĩ, ĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgĩ ũcio wakoragwo na andũ othe, tondũ ũgĩ ũyũ warĩ nĩ harĩ level ya ũgĩ ũrĩa ĩkoragwo na andũ othe ya kĩu visible hĩndĩ ĩyo yothe. Nĩ ũngĩahotire kũmenya nĩkĩ gĩatũma wone kamũri kau ga crescent na njata ciarĩte raini, okorwo ciathiĩte na raini ĩmwe rĩ, wambe ũkĩmenye either nĩ constellation ĩrĩkũ ĩyo ĩ hau, na constellation ĩyo ĩ hau nĩkĩ. Ĩĩ. Okay, good. Hĩndĩ tũrahetwo ũhoro wa twahunjĩrio ndeto mũno cia mũthamaki wa thayũ, kĩragwo nĩ aroka, ona wathani ũyũ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nga tũgĩkinya mweri 25, mweri wa gatandatũ, William tiwe ũgũkorwo agĩathana. Andũ mamaka Na andũ makiuga nginya no maigĩrĩre mbeca marĩo. Okorwo William nĩ agakorwo kuo. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ ũrawĩiguĩte rĩ, ũroimĩte nau. Nĩ ndĩwĩiguĩte we na andũ aingĩ. Ona hena mũndũ tũreta arĩ June thikũ ici, tondũ nĩ atwĩrĩte arĩ June gũtikarũga. Rĩu no mũkĩmwĩtiranie na hĩndĩ ĩyo. No tondũ nĩ andũ ũgũthiĩ no kamwe ĩkaihana gwathire atĩ "Ĩ, Ngai nĩ aragarũrĩire." Ũkarigwo ka Ngai atamenyaga mũthia kĩambĩrĩria, tondũ Ngai nĩ abatiĩ akĩheana ũhoro rĩ, agatwĩra rĩna na rĩ. Na rĩna. No he handũ Jesu aririe na nĩ Mathayo 24, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa mũthenya ũcio kana ithaa gũtirĩ ũĩ, ona mũriũ ndoĩ, tiga Ngai wiki. Ũguo mũndũ wa gũtira agĩtwĩra nĩ mũthenya mũna ena ithako. Koguo nĩ No itherũ na rĩrĩ. Ihinda rĩ, ihinda nĩ rĩũĩo. Nĩ kũrĩ ngũrani ya ihinda, a season. Season ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Na season no ĩkorwo ĩ ndaihu mũno, tondũ season ĩyo rĩ, twacoka morathi-inĩ maingĩ rĩ, yarĩ kwanjia 2020. Ĩĩ. Rĩu kwanjia 2020 rĩ, nĩ gũthiĩ nginya rĩrĩa Ngai yake Nginya rĩrĩa Ngai akenda. Rĩu tuge reformation kana gũ restructure maũndũ, andũ gũcokio njĩra-inĩ rĩ, kwarĩ kwanjia 2020 na kuma nĩ gwakĩanjirie. No rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa magakorwo nĩ maiganĩte atĩ nĩ macokete njĩra-inĩ, ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩ, ihinda rĩu rĩ, no Ngai ũĩ. Tũkĩhe mũthamaki ũyũ wa thayũ, andũ aingĩ arĩa mamwaragĩrĩria rĩ, maragĩrĩria political figure. No Ngai ndathanaga na politics. Aca. Ngai ndathanaga na politics. Haiya. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mũraihu mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, gũtirĩ mũndũ na kamũndũ. Andũ othe nĩ maiganai Nĩ maiganaine. Nĩ maiganaine. Na ndwarĩ mũbango wa Ngai andũ mathagwo nĩ athamaki. Kings. Tũnyite kiugo king, tondũ kiugo gĩa Gĩkũyũ mũthamaki rĩ, na kiugo gĩa Gĩthũngũ king, nĩ maũndũ merĩ moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Ndũngĩtaũra Gĩkũyũ gũtiarĩ a king, na tũtiarĩ na concept ya king. Ona Isiraeli matiarĩ, nginya harĩa megũrũkirie, makĩra Samueli atĩ tondũ nĩ ũgĩkũrire rĩ, nĩ tũkwenda mũthamaki ta wa andũ a ndũrĩrĩ, tondũ matiarĩ na ũndũ wao mangĩahanithanirie mũthamaki na Naguo. Ũguo mathire makĩrora na kũu nja, makĩona ũrĩa kũhana, makĩrehe kwao. Na Gĩkũyũ-inĩ nĩ twagĩire na rika rĩmwe rĩekire maũndũ ta macio, rĩtagwo rĩa Mwangi. Rika rĩa Mwangi, hĩndĩ ya wathani wa Mwangi rĩ, nĩguo Mwangi nĩ rika rĩangire mũno. Kuma kiugo kwa nganga. Nĩ mathiaga makarehe tũmaũndũ, magathiĩ na kũu ũguo, makona kaũndũ gakamaka, makarehe Gĩkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Isiraeli mekire. Ũguo concept ya mũthamaki harĩ Mũgĩkũyũ nĩ kĩ? Mũthamaki rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũthamakĩire maũndũ make. Atumia ake rĩ, makindĩrĩtie ki. Ciana ciake rĩ, irũngarĩte o kũrũngara. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahotete kũramata ũtonga. Ena mbũri, ena ng'ombe, ena ng'ũndũ. Makũmbĩ make nĩ maihũru irio. Mũndũ ũyũ ti mũkarĩ, ndarĩ ecukĩrwo ũru. Ũcio nĩwe wĩtagwo mũthamaki. Rĩu mũthamaki ũyũ rĩ, nĩwe wacoka akaigĩrĩrwo wĩigĩrĩrĩki, ti wa gwathaga, wa gũtongoragia rũrĩrĩ. Tũthiĩ tũ kahora kahora. Ti gwatha, nĩ gũtongoria. Nĩ gũtongoria. Gũtongoria nĩ kuga atĩa? Atĩ ta rĩu rũrĩrĩ-inĩ rĩ, kũngĩatuĩkire nĩ gũgũthio itaha rĩ, nĩo maikaraga thĩ na tie wika. Ndundu ya njama rĩ, kwĩna njama ithatũ. Kwarĩ na njama ya kamatimũ, njama ya thuri wahorio, na njama ya mathũra ũru. Njama ithatũ. Njama ici ithatũ nĩcio igũka cikare thĩ. Gũcirwo, gũcirwo ti kiugo kĩa mũndũ ũmwe atĩ nĩ ndathana. Nĩ gũcirwo, gũcirwo. Agreement ĩrĩa ĩkũiguo rĩ, mũthamaki nĩwe wanagĩrĩra. Ti gũtua tuaga. Aca. Nĩ kwanĩanĩagĩrĩra atĩrĩrĩ, njama rĩ ya rũrĩrĩ rĩ, nĩ aiguanĩrwo ona no Nona. Mũthamaki wa thayũ nĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩkĩo eragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia atĩ nĩ mũnabii ta Musa, ti mũthamaki. Nĩ mũnabii ta Musa. Mũtongoria. Ona yugaga mũnabii. A Muoni prophet. nĩ mũndũ ũrona. Ũguo nĩ mũndũ rĩrĩ ũkaheagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, nake agakinyĩria rũrĩrĩ. Agakinyĩria andũ. Ti mũndũ ũroka haha atĩ akĩrwo obici. Aca. Ĩndo ndaiguĩte nginya kwĩna andũ maregaire State House. Ndĩrabatara maũndũ ta macio. Aca. Nĩ mũndũ ũrĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai athanĩte gwĩkwo na nona. Na arĩheana akaheana mũgambo wa Ngai. No ti gũka atĩrĩrĩ kũ authorize maũndũ, atĩ gerai ĩno thiĩ aa. Ti ũguo. Aca. Ũthamaki wa Ngai ti political. Ah, ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega mũno tũkĩũthikĩrĩria na na tũkĩũigua na tũkĩwĩkĩra meciria-inĩ maitũ. Na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, koguo he handũ hegũkinya tũteanĩrie kĩrĩkanĩro ndũĩ tũkĩragwo kĩandĩkirwo nĩ andũ atĩ mena inspiration ya Ngai na kĩna maũndũ mangĩ ta macio? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro, ndĩna Bibilia haha na yandĩkĩtwo ibuku rĩa Ngai. No nĩ ibuku rĩti rĩa Ngai, nĩ rĩakwa, tondũ nĩ ndathire nduka ngĩrĩgũra na mbeca ciakwa. Na Ngai ndathomaga, na Ngai ndacabaga mabuku. Tondũ ibuku rĩrĩ ũngĩrĩguũria gũkũ thĩinĩ rĩ, copyright yarĩo rĩ, hatirĩ handũ ĩrauga God's copyright. Ĩrauga nĩ Nairobi, The Bible Society of Kenya, nĩo mena copyright ya ibuku rĩrĩ. Ũguo rĩrĩ ti ibuku rĩa Ngai. Nĩ ibuku rĩna mohoro megiĩ Ngai, kana mohoro manario nĩ Ngai, nĩ mekĩre gũkũ. No rĩu rĩ, ta rĩu Ethiopia nĩ ũkũmagwetete, Bibilia ĩyo ĩ mabuku 88. Kĩrĩa, the Ethiopian Bible? 88. Ĩno ĩna 66. Angĩkorwo nĩ rĩa Ngai, rĩbatiĩ rĩkorwo rĩna mabuku marĩa mothe megiĩ ũ? Ngai. Ũguo ibuku rĩrĩ rĩ, rĩcabĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ na motive iria mekĩrire haha ĩtũkinyire. Nĩ wanyita? No mekĩra rĩ, ũririkane atĩ gatata ka ũhoro wa Ngai kũ ka thĩinĩ wa nduma, gatata gakĩ gotheri. Nĩ gũgakinya handũ atĩrĩrĩ, Bibilia ici ũrĩa tũciũĩ rĩ, citige gũkoragwo ũguo na ciagwo, tondũ hena ũrathi wĩ haha Bibilia nĩ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agekĩra ũhoro ũyũ wake ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ. Ũguo tũtikaũthomaga mabuku. Ndũkandĩkwo ihengere-inĩ. Ĩĩ. Ũkandĩkwo kĩhengere kĩa ngoro ona meciria, nĩguo ũhoro ũyũ wa Ngai wĩ haha rĩ, tũtikawethaga kũ? Tũtikawethaga gũkũ. Tũtikawethaga gũkũ. Maratathi-inĩ. Tũtikawethaga maratathi. Na nĩ tũrĩrora rĩrĩ, Ngai angĩkana tũteithia, symbols iria ihũthĩrĩtwo nginya ũcani-inĩ ũyũ wa mabuku, kana nĩ cia Ngai, tondũ kwĩna nyingĩ mũno itarĩ cia Ngai. Tondũ ta rĩu kanyamũ ta gaka kena ũrĩa koigĩte. Karĩkũ? Gaka ũrona haha. Kahũa kau? Ĩĩ, rĩrĩ ti ihũa, ihũa ti ihũa oro Aca ũguo. we. Rĩu ti ihũa oro ũguo, mũgĩkũnjo. Ti ihũa rĩna oro. ũhoro. Rĩrĩkũ we? Gaka ũrona haha kena ũhoro. Niĩ ndĩrona rĩrĩ gaka kĩrĩ kahũa we. Gathaka mũno. Tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo he mũndũ ũratuona kĩrĩa arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube na TikTok na mĩtandao-inĩ kũrĩa kũngĩ na Facebook rĩ, enda mone ta tũtarĩrie hanini ndagĩka 2 nĩkĩ kĩrona nĩ Getagwo cornucopia. Eh? Getagwo Cornucopia. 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 Cornucopia nĩ kuga atĩa? Cornucopia rĩ, nĩ kuga ũtonga wa indo cia gũkũ thĩ. Ĩĩ. Eka ithuĩ atĩ nĩ kuga ũtonga wa indo Nĩ ũtonga wa indo cia gũkũ. Koguo wathoma ĩno nĩ ũkũgĩa na ũgĩ wa kũgĩa na indo cia gũkũ thĩ. Ĩĩ, nĩ ũhũthũ. Na no ĩgagĩkorwo atĩrĩrĩ, ũngĩmĩrora ta rĩu ta haha rĩ, haha ĩrakwĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mũrigice. Hau ĩrakwĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mũrigice. Haha? Ĩĩ, ũngĩrora haha ũguo hena ibuku, no nĩ ithiũrũrũkĩrie na gĩthiũrũrĩ. Ũguo no wĩingĩre wage kwĩruta. Ũingĩra haha thĩinĩ warĩo wage kwĩruta. Ũremwo wage ha kumĩra. Wage ha kwĩrutĩra. Kana nĩkĩo andũ maraingĩra thĩinĩ wa ndini, ũgakora mũndũ angĩ nĩ matiganĩria nginya mawĩra mao. Mũndũ nĩ atiga wĩra nĩ Tondũ nĩ athiũrũrwo. Nĩ ariekania na ũhoro wa wĩra ũrĩa ararutaga. Athiũrũrwo na ũhoro ũrĩ ha? Wĩ hau. Ũrĩ o haha. Ĩĩ, no ririkane gũkiuga mũndũ arogoragwo na kĩrĩa kĩmũroge. Kĩrĩa kĩmũrogete. Ũguo ũhoro ũyũ ũrĩ o haha rĩ, no ũkũrogore kũu ũrogetwo na ũrĩo. Ĩĩ. Ah, thaa nĩ ithire na ngwĩciria nĩ watũhe ũhoro na nĩ watũkundia, nĩ tũigua tũtinanyotoka tondũ no tũgwĩka atĩrĩrĩ, no tũgwetha ihinda rĩngĩ no tũtuĩke tũcemanie haru tũrikarikĩre ũhoro-inĩ ũyũ, tondũ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ tũcokete tũgakĩona thĩinĩ wa o tũkĩhũthĩrwo ibuku rĩrĩ. Nĩ kũgĩte na kũratuĩka kwĩna ndini cia maheni, ũrathi andũ nĩ marathiĩ ũkaigua mũndũ nĩ araratha maũndũ.